Nungaga ta gĩko karĩa we ũkĩendaga kũrĩ iguku rĩa ng'ombe. Na niĩ karĩa mahiti mũthenya ũmwe wanjĩrire atĩ wathiĩ kwa mama ngĩkuma thutha ndore kana nĩ kũnjoera ngĩkũnyita na kamere ũkiuga icio nĩ thire. Wahera ngĩkuohera. Hĩndĩ ĩngĩ ngĩgũkora mwĩna mũka wa kwerũ kwarĩ rũcinĩ tene na ndathiaga rũĩ ngĩnyitwo nĩ thiorora ta mũndũ ũnyuĩte bangi kana mathũnũrangia twarora hĩndĩ kĩrimũ nĩ wagĩkunyĩte rĩ mjinga kiwerebu kamwerebu yuma caka rĩu nĩndakĩũhĩga no ũhenirie andũ anyu ya mwaki ndigacoka. Hapo hivi. Moreka sister. Ya mwaki ndigacoka. Wasilia. Alright, rũrũ rwa Jimmy wa Yune rũrakũhoreka sisters rũtagwo wa Yune tũire ũhenagia na nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo kamĩkio nĩ part 1 ya wa Yune tũire ũhenagia tũkũigua part 2 thutha wa kahinda gatarĩ kũraya mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ningĩ twanko John wa Hianyo. Yes, and I Chef Gathemba the team master. Oh yes, nĩguo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Njĩtagwo Wanjikũ wa cũcũ witũ. Oh yes. Na twĩna njorua by the way. Ĩ, twĩna njorua yako. Twĩna njorua yakwa thiga ithaa rĩrĩ. Guess Thutha no. ndagĩka cigana ũna. Guess no roka. Guess who, guess who, guess who, Ĩ, guess guess who. who. Nĩ guess. Eh, Guess, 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 ah, oh, guess. ah, no, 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 no. Wahianyu guess. Wahianyu guess. Mũndũ ũrĩa ũkũ guess right Eh. nĩ ngũmũnengera 10,000. Eh, niĩ ngĩ guess no gũkorwo nĩ mũndũ nĩ mũndũ brown. Ĩ, ah, tiga tũtiga kũ guess. Ĩ. Eh, tũthiĩ na mbere na kũrĩha mbirũ. Eh, Nĩ ndona ngĩte indo ciakwa. Alright, na guest na guest ũyũ nĩ nĩ guest tũgũkorwo kana nĩ nĩ mũgeni tũgũkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ we. Eh, nĩ njorua ũhingĩtie maũndũ maingĩ mũno kana aneka maũndũ maingĩ mũno. No macio mothe rĩ tũkũmaigua thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Yes. Nice. Eh, within no time. Ĩ. Nĩ gũkorwo agĩũka haha nĩgetha agĩtũmĩrĩrie mũtũrĩre-inĩ. Ĩ, Yes. ena ũndũ wangenia wĩ mũkuhĩ kũngĩra rĩu. Nĩ gatĩ gaka. Gatirambata. Gaka gatirambata. Gatiambataga. Gata ndĩ irima. Nĩkĩo ikaraga mwena ũrĩa. Nyendaga cina tabu. Ũrĩa gũkĩra. Nyendaga cina tabu niĩ. Yes. Ũranyona ruo totia. Ĩĩ, ndakuona wega haha gatagatĩ. Yes. Haikagia. Eh, hena karima. Hena ka ha kĩndũ njũĩ nĩ haha nĩ akorwo na kamũtaro haku. Haha. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ harĩa ndatametwo. Na icembe. Kũrĩa ndatametwo na icembe. Nĩ Uncle Jose. Tũmaga ngũigue retha. Tũmaga ngũigue retha. Na aroma makwega kura. Ĩĩ, nĩgũtigire kĩndũ ũtakariganĩrwo. Eh. He left a mark in your life. Literally. Ona kũrĩ ũguo arĩ my favorite. Ĩĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo no mwendaine. Arĩ my favorite uncle. Ona gĩgũcimbaga mũtwe. Ngwĩciria kũnjimba kũu kwarĩ bonding. Is a sign of bonding. Mwambũnaga na gũcimbwo mũtwe. Alright, tumetũgia ngima ya Spencer. Yes, ngima njega, ngima ĩranyitithania bũrũri, ngima ĩratũma gwaku mũkawa gũkaihũra andũ, nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Oh yes. Ngima ya mũtu wa Spencer kana mũtu wa Spencer nĩ mũtu ũthĩĩtwo kuma kũrĩ mbembe na mbemwe. Aha. Magĩthĩa mũtu nĩ makoragwo ma mekĩrĩire ũtheru na nginya packaging yao nĩ njega mũno. Ũngĩrora nginya mbagiti ĩkoragwo ĩ thaka mũno ya mũtu wa Spencer. Ũguo wona waingĩra kũrĩa nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer. Oh, yes. Okorwo nĩ mũkawa-inĩ ũkĩgũra mũtu wa kũrugĩra customers ciaku magũrĩre kana marugĩre mũtu wa ngima wa Spencer. Ũgĩ stock nduka-inĩ stock mũtu wa ngima wa Spencer. Oh, yes. Eh, na mũtu wa ngima wa Spencer ndũrĩ goro nĩ ũrauma na thogora mwega mũno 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 na ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mũbacĩrĩre, thogora nĩ mwega biũ. Oh yes. Joel wakwa mathore njĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno Joel. Etereire njorua takĩ. Ĩĩ nĩ aikare o hau. Oh, yes. Ũtinyegenyũre mtambo. Joram of Gikomba njĩra akora mwana wa Gikomba gwĩ thayũ no kameme, asante sana. Salimia jeshi yoyote, jeshi geithĩka ĩ. Twageithĩka Jesi. Jesi mwekwa kana nĩ mũkomire. Kahotho wa chapo nake arĩ mĩtambo-inĩ. Jambi wa gĩtengero mũthĩ nĩguo arakũngũĩra birthday. Oh, by the way. Yes, happy birthday Jambi wa Kite. Ĩ atwĩtĩre keki no koti kekiri no kona wakimaga Spencer rĩ no kega. Tũtirĩ na thĩna ithuĩ. Ĩĩ. Ũngĩtwĩkĩrĩra ona angĩtwĩkĩrĩra kĩndũ rĩ. Ĩĩ. Okorwo nĩ cia nyama rĩ, Ĩĩ. rĩu tũgũthiĩ kwĩrugĩra ngima. By the way. Ĩĩ, maũndũ tũrĩ o no kwĩbanga. No gwĩbanga kahora No nginya kahora. tũtinde tũgĩũka na kũu. Ĩĩ. Na wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Brayo. Brayo eko wapi? Brayo, Brayo ni wa Uwezo Tours. Aha. Ĩĩ nĩwe ũkoragwo wĩ mũndũci witũ. Kũrĩa ũguo kwa Uwezo Tours. Ageithĩke mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo MC Joel wakwa mathaa muma nake. Ĩĩ, by the way. He kanda ĩtagwo Dennis Laptop zote ziko Africa. Ĩĩ, nĩcio endagia. Etagwo ũguo. Ĩĩ, Atĩ, nĩcio endagia. Etagwo Dennis Laptop zote Zote ziko Africa. Ĩĩ, ako nazo. Ĩĩ. Ona nduka ciake- ona nduka ciake ciĩtagwo karigwo atĩrĩrĩ Ĩĩ. nĩ wamũheire idea ya rĩtwa. Rĩtwa rĩokire rĩ statement. Ĩĩ. Na Thomas wa Betans. Ĩĩ, onake ageithĩke mũno. Ĩĩ, he mwandĩki wa marebeta wĩtagwo Gĩcarĩ wa Wacira, nĩ mũĩ? Gĩcarĩ wa Wacira. Gĩcarĩ wa Wacira. Mwandĩki wa wa marebeta. Ehe. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno Gĩcarĩ. Ĩĩ. Na nĩwageithio nĩ Kĩmani wa Ngoingwa. Aha. Ĩĩ. Salimika sana. Sam Honge na Ivasha. Ĩĩ. Shiro wa Kubwa Seats. Moro wa Upendo ndakĩrĩ Naikuru nĩkuo aratũ representa. Ĩĩ. Boni wa Brimac ndakĩrĩ haha kĩrĩa. Haha Nyamakĩma. Haha Nyamakĩma Ĩĩ. agĩkoragwo. Grace wa Samira Mobiles ndakĩrĩ haha Accra Road. Ĩĩ. Tom wa Smart World ndakĩrĩ haha CBD. Ehe. Ĩĩ. Oh, yes. Sisi wa Digital Ndakĩrĩ o haha. Ndakĩrĩ o haha. Ĩĩ, na ndĩrĩa tũrĩ na Ole Musa. Ngeithĩria Gathemba na Stacy Gathemba rega ngeithĩria Stacy. Icio to nĩ Ka. icio to nĩ Stacy. agaire rĩ, oya Stacy. Niĩ ndageithĩka. Aya. Nĩ cikare. Ndũgũcienda. Kanjo ici cia Ciro wa Uhuru Market. Ĩĩ. Ĩĩ. Na cia Grace Ndung'u. Na Njeri wa Gathuri. Na Icio John nĩ- wakwa Mũhĩndi. Nĩ ũgũciamũkĩra icio. Icio nĩ ndamũkĩra kaba nyamũkĩra ta icio mũndũ ta kĩnyua wa Famford. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, mna shida. Ngeithi gũcoka ciume kĩndũ. Oh, yes. Ĩĩ, mũndũ ta cia Njagĩ wa Njagĩ Chicken. Hau nĩ ũramenya he kĩndũ gĩkuma. Mũndũ ta rĩrĩ ta rĩu ngwĩre ngeithi rĩu ndũmanĩrwo cati. Ĩĩ. Ĩĩ, Matsa. Matsa. Matsa menswear. Icio ciake icokaga ciĩ dry. Matsa menswear harĩa mũrĩ Ĩĩ. ndĩmũthirĩre. Ĩĩ. No mũnjethere ta ici cia Stacy. Ĩĩ. Ĩĩ. Na gati-cati karĩa anengeraga rĩ. Na gokanĩria na yaku. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ arakamenya namenya size. Ĩĩ. Anajua size, hata kiatu anajua size. Ĩĩ. Ĩĩ, thank you mũno Matsa. Matsa menswear wĩ hau ũgĩtũmana. Ĩĩ. Ĩĩ, Ngai akũrathime mũno. Alright. Nake mũndũ ũgwĩtwo Comba ekũrĩa Cere HQ. Ĩĩ. Ĩĩ. Atũmane kanyamũ. Nake agĩtũmane. Of course. Aya, na rĩu- na no hathiĩ wega ĩ. Okorwo nĩguo gũthiaga rĩu tũgera Comba tũgeithie. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ tũkũmageithia tũgĩcoka. Comba Comba rĩu angĩtũtũmanĩra kĩ? Comba, Comba andiraga na kĩ? Cere HQ nĩ kĩrabu. Ĩĩ. Tũrerirwo andũ a thakame ya o rĩ. Magũtha toti. Nda nĩ horeraga. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka obici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matuu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Lands. Kidevu wewe eh! Mafans wa mchezo maarufu wa mieleka ya masumbwi maarufu kama Professional Fighters League PFL, sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to rumble! Iron Man! Pambano la kwanza litakuwa ni kati ya mkali Nkosi Ndembele versus Mahamud Atef, wakifungua rasmi mapambano haya ya kwanza barani Afrika, live this Saturday ndani ya K24 TV. Hapa ni videvu kuruka. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 24. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa ũikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Geria Starsoft Water Lily ũmũthĩ, no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. We nĩndagũkora. Mũirĩtu ũyũ, nĩnjiguĩte ũrĩa we ũnjambĩtie, nĩnjiguĩte na kameme na ngona ngathĩti-inĩ, gakĩrigwo ngũenagia ngitonge kana nore conoko kĩenania. Reke ngwĩre mũirĩtu ũyũ, Gĩkũyũ nĩkĩoigire atĩ mũndũ wĩna rwake otaga mwaki na riũa, na mũremwo nĩ ndũgo igaga njerĩ mahiga nĩ wathombotha njũkĩ. Patitu, patitu. Ni Profesa Ondieki tu. Aria moconore ngoma kana ndiagũthaithaga atĩ ũke gwakwa ngũhikie nĩguo tũikaranie, wanjĩrire atĩ ndũkwenda ũhiki wa mabebe-inĩ, njuge wa kanitha nĩ ũĩ mburete kura igwatagia rũhuho, warĩ na ciĩgwatio nyingĩ ota cia wakabũkũ, ũkariganĩrwo atĩ mĩaka no ĩratirũka na ithuĩ no tũrakũra. Edman, leta kitu. Ona we ndwarĩ mwega, watũire ũenagia, watũire ũenagia atĩ wathiĩ kwa maitũguo, ta njĩra nĩ maitũguo Rĩkũyũ wa Mombatha na kwanyu nĩ Gatũndũ. Ririkana wega rĩrĩa twathiĩte patĩ Nyĩrĩ, tũgĩkora mũtheca itu narĩ mũrata waku, waheire gĩthuke tombo na bangi nĩguo ngome na mũkĩinũka nake. Ona mũrata ũyũ wa mũtheca itu nĩ arũme angĩ wagaga conoka. Koguo gĩtige kuga atĩ nĩ ndakũhenagia, twarora kĩhoto wega we nĩwe mũhenania, maku marĩ matune ta mweri ũrĩ kĩmakia kana ta gakarakũ, nĩ maingĩ wananjĩka ĩndĩ ndigũtobora, korwo niĩ anarũme amwe ndũngĩtũirie magego, mĩaka 7 ũtũraga ũngamithagia nyau, nĩndakĩgũra ng'ombe. Hapo na Okech na rĩu leta kitu. Beli weka. Kana toguo gĩkĩeha toguo wanyua hapo asumwe astra bango astra masumu ashiria wewe ile ile tu kũhũrĩka original, watũraga ũkamithagia nyau we, rĩu nĩndakĩgũra ng'ombe. Tena. Ĩyo nĩyo part 2 tũgũkwĩrĩire part 2 ya Wayuni ũtũire ũhenagia nake Wayuni agacokia akauga niĩ ndiĩ kũhenagia. Ngiuga ũkĩanĩrĩra kameme-inĩ atĩ nĩngũhenagia. Niĩ ndiĩ kũhenagia. Ah, yes. O ndamũhenagia. Mũirĩtu ũyũ nĩ Thikĩrĩria. njiguĩte ũrĩa we ũnjambĩtie nĩ njiguĩte na kameme na ngona ngathĩti-inĩ gakĩrigwo ngũhenagia ngĩtonge Ũcio mũirĩtu arĩ mbia. Amũtangathagia kameme na ngathĩti-inĩ. Na PD. Aya arĩ wa kameme. Ũcio nĩ na andũ a kameme. Onake nĩ andĩtaga andũ a ngubu. Mũndũ arahota kũrĩa gĩtangatho kameme na akaigĩrĩra ngathĩti-inĩ. Eh, athiĩ na mbere. Aya. nĩ wathombotha njũkĩ Aya. Na thombo tha njũkĩ. Ĩĩ. Nĩaramũria atĩrĩrĩ, ũranjambia ũnore kana ũtonge? Already nĩ mũtongu no anga no anganore. Arĩa atigarĩte. Mũconore ngoma kana Geria. ndiagũthaithaga atĩ ũke gwakwa ngũhikie nĩguo tũikaranie wanjĩrire atĩ ndũkwenda ũhiki wa mabebe-inĩ Aya. Akĩrĩ sawa, ĩĩ nĩ mũhiki ũhiki wa kanitha. Weke wa kanitha Yes. nĩ ũĩ burete kura igwatagia rũhuho No ciĩgwatio. Wendaga kũmũhikia wa mabebe-inĩ. Endaga macomokere ga thutha. Eh. Ĩĩ. Nake mũhiki arenda wa kanitha. Arenda wa kanitha. Onake rĩ acambio harĩu. Mũhiki ũyũ nĩ augaga atĩrĩrĩ, nĩ monekete nginya na mũka wa kwerũ. He hĩndĩ akorire enyitĩrĩire mũhiki, mũhiki ũyũ ũracambania, ũrerwo atĩ nĩ aracambania. Akorire mwanake wake enyitĩrĩire mũhiki ũngĩ, akĩgwa thĩ ta mũndũ ũgucĩtie bangi kana gĩthukia tombo. Ĩĩ nĩ kũmaka. Yes. Ndeciragia ũguo atĩ no gũthiĩ ũguo. Ĩĩ, yes. Na no erua ta he story ĩno wega ũrona wĩna gacai we. Ehe. Atĩ rĩu ũyũ ũrainĩrwo ũyũ ũracambania rĩ. Mũcambio rĩ. Aya. Mũcambio. Mũcambio rĩ erĩtwo atĩrĩrĩ, ambĩte akerwo atĩrĩrĩ, we nĩ arahenania. Tondũ ena tũhiki tũngĩ ona ti ũmwe nginya hiki ene akoragwo nao. Na nĩ ũhoro wa ma we mũcambio nĩ arĩ nao. Menyete ũtũire ũhenagia ũtũire ũhenagia no niĩ ngoro-inĩ yaku ngakĩrigwo ũhenagia nĩguo wĩgune nake Naigua. Wayune hatirĩ ũndũ Ndĩraigua. ũndeagĩra kahinda thutha ũndekie Imagine. Korwo thĩ ndayũguo niĩ ndingĩgakũng'athũka njiguaga wĩraga andũ atĩ ndewa ũtukũ mũru Nĩguo. Hau nĩkuo nĩ gũcambio ma. No naigua nginya mũtumia ũcio anyihĩte akĩina rwĩmbo rũu. Eh? Biũ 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 arenda amũhũthĩre. Mũcambio nake agĩcokereria. Ndagũkora. Akĩmũkora. Rĩu amũkora live live kũu studio. Yes. Mũirĩtu ũyũ nĩ njiguĩte ũrĩa we ũnjambĩtie nĩ njiguĩte na kameme na ngona ngathĩti-inĩ gakĩrigwo ngũhenagia ngĩtonge kana nore Nĩndaigua. Aroria mata. conoko kĩhenania Eh. reke ngwĩre mũirĩtu ũyũ gĩkũyũ nĩkĩoigire atĩ mũndũ wĩna rwake otaga mwaki na riũa na mũremwo nĩ ndũgo igaga njerĩ mahiga Ũyũ nĩ kwĩyarĩrĩria. Rĩu arenda kuga ũũ aregete kũhika nĩ kwĩgwatia aregwatia tondũ arenda mendane. Ĩĩ, ĩĩ arenda matigane. Rĩu aregwatia atĩ mwanake arĩ na maũndũ maingĩ mũno. No mwanake nĩ anyitĩtwo na hau gabere. Arĩ mũnyite. Ũguo ti atĩ nĩ mũndũ mwega wa Ti atĩ nĩ mũndũ kũganwo. mwega no kwĩyarĩrĩria. Wayune No gwĩtetera o ũrĩa metetagĩra arũme. Ĩĩ tondũ wanyitwo. Ĩĩ nĩ ona makĩragwo atĩrĩrĩ ndũkanetĩkĩre. Ĩĩ wambe ũrege. Mbere biũ wambe ũrege. The first thing nĩ gũkana. Ona Shaggy nĩ amainĩire. Sasa thikũ ici makwagĩrĩte ĩ. Thikũ ici ona ta rĩu mũngĩkorwo atĩ nĩ nyina wa JJ. Mũhũrĩtwo mbica na mũirĩtu. Ah, ndũkanamake. Ũmwĩrage nĩ AI. Maũndũ maya tũkaigagĩrĩra AI. Ah, AI rĩ, ta rĩu nduonete mbica ĩho ya Baby T akĩrũga kĩrori-inĩ akadaivu maĩ-inĩ. Ndonire. Nonire? Arĩa ona angĩ ndĩronire makĩdance mena wa mũnyoro. Ĩĩ. Rĩu mbica ici rĩu nĩ kwega, thikũ ici nĩ AI. Ona ũkĩonaga andũ makĩmumunyana na nĩ AI. Yes. Ĩĩ. Ndanakĩona anene gũkũ makanyitwo anene erĩ. Ĩĩ, mũtongoria na ũyũ ũngĩ. Yes. Na ũyũ wateng'ũrirwo ũkona mamumunyana. Ĩĩ. Nĩ AI. Ũguo nawe ũngĩnyitwo ũmũthĩ. Uge nĩ AI. Nĩ AI. Ona wakorwo harĩa ũguo Nĩ bypass nĩ AI. AI. Ona wahũrĩrwo thimũ nĩ AI. Ona angĩũka agũkore hau live live. Agũkore nake. Mwĩre nĩ AI. AI. Yes. Tini ũrona. Nĩ AI. Hawa watu wa hii baa wamegenerate AI yangu. Aya, ũkorwo thabara-inĩ ũkiuma Sagana ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Makutano, nĩ wetha handũ ha kũhurũka, ingĩra harĩa Nokras and Car kũrĩa mwena wa Sagana. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa kĩrathi kĩa igũrũ, kũndũ gũthaka mũno, kwĩna rĩera rĩega mũno, na wakinya kũu mĩthako yothe ya maĩ nĩ ta kayaking, rafting na boat rides ũraheo 10% discount. Na oho rĩ, mena mama chama package kũrĩa mũraheo gwa gũikara, mũkaheo cai, samosa, ndũma, ngwacĩ na tũkeki twega na ciringi 550 peke yake, 550 shillings only, 550 peke yake o mũndũ. Kũhoro makĩria namba nĩ ĩno, 0790392969, 0790392969, 0790392969. Nokras and Kare Sagana, the pride of Mount Kenya. Tũracoka na njorua thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩ tũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we o harĩa hothe ũrĩ. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia, hihinya star 4837777 hash. Ririkana, kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria, na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩiru, na ndwĩgathaga, ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria, na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩiru, na ndwĩgathaga, ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko, na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna, ona ndũhiũhaga kũrakara, na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũũru, na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma. Wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe, na ũgetĩkia maũndũ mothe, na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe, ona ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe. Nĩguo kwĩgwatĩra wendani, tasikiza tune ya kũhihinya star 860 star 378 hash. Bengi ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account, na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kuma Gĩcuka tũkahiũka Rware o kuo nginya Mĩrũ, mĩtambo nĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũtũtua ceceni hotani, asante. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. Nĩ thaa 5:37. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri. Kameme. 92.3 FM. Kameme Kayo Kamoinge. No kameme, kameme, kayo kamoige. Ay, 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 ay. Mutumia wakwa nĩ mũkuhĩ, anginyĩte hau haha ũguo. Birthday yake ya July, ndĩrathiĩ ndĩramũgũrĩra karatũ, ndĩroka ngenete, ndĩrakĩhe Wambũi karatũ, araingĩra bedroom, ndĩramweterera, ndĩramweterera, ndamũria, "Wambũi, karĩ kĩ?" Ndĩrona aroka atarĩ mũkenu, aranjĩra karatũ gaka nĩ karahihinya. Ndĩramũria, "Wambũi, kawĩkĩraga kĩratũ namba cigana?" Nĩ njũĩ andũ arĩa akuhĩ mekĩraga kĩratũ namba 4. Angĩkorwo wĩ mũkuhĩ wĩkĩraga kĩratũ namba 8, nĩ ũkwenda mahoya. Koguo tiarĩ kũgũrũ, kwarĩ kĩero, no kĩratũ kĩerũ gĩothe nĩ kĩhinyaga mũndũ. Kĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Gĩtigũkũhihinya. Nĩũramenya ndũngĩthiĩ mbata ũgũre kĩratũ namba 8, angĩkorwo wĩkĩraga kĩratũ namba 4 no ũkorirwo wĩ mũgũrũku. Mũndũ agũraga kĩratũ gĩake nakĩo wekĩra maita maingĩ maita maingĩ maita maingĩ, kĩratũ gĩgeka atĩa? Gĩgakũigana. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ũhiki ũyũ wanyu mwerũ ũhana iratũ njerũ, mwahota kũgiana, mwahota kũgiũrana, atumia aya mangĩkwĩra ũrĩa managio, makoha mĩrigo, makora, magekinyia ngĩti-inĩ, magecokia, makamenya mathiĩ na mbere gwĩkĩra iratũ ciao. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday. Nĩ ũramenya nĩkĩ mũtumia ũcio oimire kwanyu ũkĩaga wa hau hanyu nja? Nĩ nĩkĩ? Do you know why? Tondũ kwanyu gũtirĩ iratũ. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Nao arĩa iratũ ciao ciatarũkire cigĩteo nja, cikiurĩrwo, cikĩhĩa nĩ riũa, cikĩhana yu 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 yu. Na atumia arĩa matũraga maigaga bubu yu yu yu, oi nĩ ũyũ nĩ ũyũ yu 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 yu. Nĩ njũĩ iratũ, nĩ njũĩ bundi wa iratũ etagwo Jesus, etagwo Jesus. Ĩkĩra kĩratũ Monday, ĩkĩra kĩratũ Monday, Oh, yes. ĩkĩra kĩratũ Tuesday, Weka ũguo rĩ, gĩtigũkũhihinya. Ĩkĩra kĩratũ Monday, Andũke DJ. Ĩkĩra kĩratũ Tuesday, gĩtigũkũhihinya. Exactly, na mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ, thaa thita gatiga dakika 19 nĩ ngetwo Uncle John wa Hianyo. Yes, nĩ na ningĩtwo Chef Gathemba the Tea Master. Na githaa nĩ gĩakinya. We've been Yes. waiting for this time, for this hour for so long, for a whole week. We have been waiting for Jorua ya Kothi. Oh, yes. And now it is loading. In 5, 4, 3, 2, give it up for Jorua ya Kothi on this 17th July 2025. Wapikalala wawa. Oh, yes. Good morning, sir. Asante, asante sana. How Good are morning. you? Poa kabisa. Nice to see you after so long. Ah, nĩ kahinda. Nĩ kahinda Nĩ we. kahinda. Ĩ mĩaka mĩingĩ. I think twĩrĩgaine mbere ya corona. Nĩ mbere. Nĩ mbere ya Nĩ corona. kabere we. Uko salama? Niko poa. Niko poa to ũrĩa no show ndĩmĩthikagĩrĩria. Ĩ, show nĩthikagĩrĩria. Ah, Njoru ya Kothi. Yes. Mũno mũno hamwe na ici ingĩ cianyu. Koguo na akorwo tũtironana rĩ. Ĩ, onakorwo warĩ mĩtambo-inĩ. Ĩ. Mĩtambo-inĩ. Karibu sana. Mr. Irongo Nyakera, Honorable. Yes. How are you? Very well. How has been life? So far so good. Maũndũ kĩtuge nĩ gũkenera harĩa tũrĩ. Wĩna mĩhũmũ rĩ, na nĩ ũrarora ũkona rũciũ kũrĩa ũrathiĩ rĩ, ũkera Ngai nĩ thengio. Bata nĩ ũkoragwo na mwĩhoko every day. Every day. Akorwo na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Nĩguo. Rĩu rĩ. Na ũgekĩra kĩratũ. Wekĩra maita maingĩ gĩtigakũhinye. Wekĩra maita Ĩ, na mũndũ agethaga namba yake. Namba yake. Ndũgethe namba nini. No no ngĩona nene nene rĩ. No sawa. No sawa. Ĩ, nĩ gũkũra. Wahota gũgakorwo ũiganĩre. Ĩni, gũkũra iganĩre. Ĩ. Na bũgĩthiĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũgĩcoke ũgĩtwĩre marĩtwa maku hasa marĩa ingĩgũtũmĩra kana ũngĩndũmĩra kanyamũ harĩa ha M-Pesa marĩa mangiumĩra. Ĩ. Ah, no, no. Oh, Nyambe yes. ndĩmũcokerie ngatho no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũnjĩta haha nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria na athikĩrĩria anyu maũndũ matiganĩte. Oh, yes. Maũndũ ma kothi na kũrĩa ngereire na harĩa ndĩ na kũrĩa tũrathiĩ, kũrĩa tũrorete. Oh, yes. Njoke ngeithie athikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe marĩ. Na nĩ njũĩ o mũndũ o mũndũ gĩthaa gĩkĩ nĩ kĩthaa mũndũ nĩ aingĩrĩte wĩra, nĩ aingĩrĩte Yeah. kothi-inĩ yake. Koguo na magĩthikĩrĩria twĩ hamwe nao mũno, tuone kana he kaũndũ kamwe twĩrĩ tũngĩhota gũkorwo tũkĩongerera harĩ mũtũrĩre-inĩ wao. Oh, yes. Marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ ũratwĩra? Nĩ Irũngũ Nyakĩra. Ĩ, Irũngũ Nĩ Nyakĩra. Irũngũ Nyakĩra. Tene ndarĩ na rĩtwa rĩngĩ rĩa mũthũngũ. Ngiuga tondũ ndirĩ ndathiĩ kũrĩa gwa thũngũ ngaigua mũthũngũ ũretwo Njoroge kana Irũngũ rĩ, Kana Wahianya. ona ndikwenda rĩao. Ngĩruta. Ũkiuga Waikara na macio maku merĩ. Ndaikara na maguka. Ĩĩ. Ĩĩ, macio merĩ. Yes. Ĩĩ. Irũngũ kwanyu mũciĩ gwa gũciarĩrwo nĩkũ? Kũrĩa umĩte? So niĩ njiarĩirwo gũkũ Nairobi. Aha. Njiarĩirwo gũkũ Kĩnyago, Ĩĩ. mwena-inĩ wa Isiri. Aha. No ndĩ kamũndũ kanini mũno maitũ agĩtwo ndĩ wa mĩaka 8. So hau nĩho rĩu twacokire kũrĩa gwa cũcũ, kũrĩa Mathioya. Na koguo ndereirwo kũu Mathioya. No thaa ici ndĩ kũrĩa Mũrang'a, ngoraga kũrĩa Mathioya kana gũkũ kũrĩa mwena wa Sabasaba, nakuo nĩ ndĩ mũciĩ kũu. So ndĩ Mũrang'a na Nairobi. Ĩĩ. Tondũ tũkĩaria nawe gĩthaa gĩa kĩndũ thaa 5 ũtukũ hwaĩ ũranjĩrire wĩna kũu Mathioya. Ndĩrarĩ Nyĩrĩ. Oh, ũrarĩ Nyĩrĩ. Ndĩrarĩ Oh, Nyĩrĩ. tũkĩaria ũraumĩte Nyĩrĩ. Ĩĩ, ndaumĩte Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa mwanake ũrĩa woragirwo harĩa Juja. Oh, yeah, yeah, yeah. Arathirwo nĩ thigari magĩcoka makĩmũkururia. Rĩu famĩlĩ nĩ rathiĩte thĩinĩ wa media kuga matirĩ na mbeca cia matikoretwo matirĩ na mbeca cia kũmũthika, tondũ marabanga kũmũthika rũciũ. Okay. Rĩu ndakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ndaugire basi reke niĩ thiĩ ndĩtware, thiĩ ngamarĩhĩre mbeca iria matigĩtie nĩguo mahote gũthika ũmwe wao nĩ Harrison. Etwo Harrison. Alright. Ĩĩ. Na ngona kuma nenda-inĩ ngamenyithia atĩ nĩ marakorirwo mwĩna ihinda rĩega na nĩ marateithirie famĩlĩ ĩyo. Ĩĩ, famĩlĩ twarĩhire mbiru ciothe iria ciratigarĩte, na rĩu mũbango wa mathiko nĩ wa rũciũ. Okay. Alright. Pole kũrĩ famĩlĩ ĩyo. Rĩu rĩ, mĩaka 8 nĩ wathiĩ kũrĩa mwena wa Mathioya. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩrathi ngwĩciria nĩ mĩaka 8 nĩ mũndũ wĩ kĩndũ standard 2 nĩguo? Nda standard 2. No Kana ndaingĩrĩte 3. Ĩĩ. Koguo warĩ mbere ya mĩaka we. Yarĩ Januari. Ĩĩ, oh. Koguo bado ndatigĩtio hanini Ĩĩ. nginyie 9. Okay. Ĩĩ, So ĩĩ. warĩ standard 2. Standard 2. Thukuru ũrĩkũ wathiĩ thukuru ũrĩkũ kũrĩa mwena wa Mathioya? Oh, Starehe. Ndathomagĩra o Nairobi. Oh, okay, okay. Ĩĩ, ndaciarĩrwo gũkũ niĩ ndirĩ ndathomera Mũrang'a. Ona gĩkũyũ gĩkĩ tũraria nĩ gĩa gwĩbundithia. Oh, now later on. Later on. Ĩĩ, ĩĩ, tondũ ningĩ nakuo kũnomenya gũkĩrĩ na andũ mĩthemba ngũrani, mũndũ aria Gĩkũyũ, Ĩĩ. mũtiaiguana. No, exactly. Rĩu cukuru nĩ twaragia Gĩthweri kana Sheng. Ehe. Ya, na kũrĩa mtaa twaragia Sheng tondũ rĩu Aha. slums-inĩ Ĩĩ. nĩ andũ a kabira ciothe. Ehe. Ĩĩ, so rĩu rĩu nĩrĩo ndathire kũrĩa gĩcagi. No ningĩ ũririkane tondũ ndarĩ boarding gũkũ Nairobi Starehe, ndaingĩrire boarding ndĩ standard 1. Aha. So ona kũinũka ndainũkaga o holiday. So ũrainũka o maita merĩ mwaka. So ona kũrĩa wainũka mũka wageria gũbundithio Gĩkũyũ hanini. Ndũgũkorwo wanyita mũno. Ndũgũkorwo wanyita mũno. Ũkerwo ũcoke Nairobi. Ehe. Rĩu wĩ standard 2 your mom nĩ ahurũka, nĩ etwo nĩ mwathani. Rĩu rũgendo rwakwa rũhana atĩa rũrũ rwa primary school tene mamu wanyu? Ũrekĩte nĩ Ngai. Nĩ tondũ Ngai nowe ũkoragwo na mĩbango yothe, kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia, tondũ mami nĩ ahotete kũndwara kũrĩa Starehe, na kuo Starehe tondũ yoyaga ciana cia thĩni mũno. So nĩ mokĩte kũrĩa gwitũ slums, kũrĩa Kĩnyago, makarora, makona nĩ ma tũtirĩ na kanyamũ. Ya. Na makĩnjarĩria sponsor. Ya. Wa kuma kũrĩa Canada erĩ, ũmwe wa Canada ũcio ũngĩ wa Austria. Rĩu acio nĩo mandĩhagĩra bithi. Na makandũmĩra nginya ka extra kanyamũ kanini, getagwo ga pocket money. So ona mami etwo rĩ, no ndathire na mbere na Mathomo gĩthomo. matiarũgamire? Matiarũgamire. Na actually ona mbeca icio mandũmagĩra extra rĩ, no cio rĩu ndambĩrĩirie kũhũthĩra kũrĩhĩra ciana citũ nginya cukuru. Yeah. Oya warĩ kamwana kogĩ. Na kĩna mũndũ kuona sponsors rĩ, nĩ mũndũ warĩ mũgĩ kĩmathabu, kĩmathomo that is. Ĩĩ, ĩĩ, tondũ no nginya ũngĩekire mangĩakũgereirie harĩa wĩke igeranio na wĩna kamũndũ kanini, mone aptitude test wahana atĩa na kĩ, rĩu wahĩtũka rĩ ũgacarĩrio sponsor. Okay. Ĩĩ. Na hĩndĩ ũrathoma 844 kana nĩ rĩngĩ ya mbere? 844. 844. That was mwaka ũrĩkũ ũcio? Ndaingĩrire 89. 89. 1989. 1989. Okay. Amwe haha ndĩrona matiarĩ aciari. Ona matiarĩ hakuhĩ. Ndikũmagweta. Ona matiarĩ hakuhĩ. So nĩ class 2, 19, nĩ 19 So essentially was class 3 tondũ yarĩ 1991 January. Oh, 91 January. Yeah, 91 January. Oh. O hĩndĩ twaingĩra ta 2 weeks into standard 3. Okay. Ĩĩ. Aha, na nĩ wagĩthoma wega primary school. Primary Ehe. ngĩthoma ngĩkinya 80, tũngĩhĩtũka KCP. So harĩ andũ a Starehe arĩa mahĩtũkaga kĩndũ andũ atatũ ana nĩo moyagwo kuma Starehe primary magathiĩ Starehe secondary. Oh, Yeah. nĩgetha mathomo mathiĩ na mbere. Rĩu tondũ rĩu secondary yakĩrĩ national. Primary yarĩ ya o ũguo. No harĩa marĩtwa mahanana. No ũrĩa marĩtwa make yarĩ o kũmwe, no primary ndĩarĩ serious. Oh. Rĩu secondary nĩyo yarĩ national. Ĩĩ, na nĩyo yũĩkaine mũno. Na nĩyo yũĩkaine, ona andũ aingĩ matiamenya nĩ gũkoragwo na Starehe Primary. Ĩĩ. Yes. So ngĩhĩtũka rĩu ngĩtwo Starehe Secondary. Nakuo kũu rĩu ndakinya form 4 rĩ, ngĩhĩtũka. Ndarĩ ũmwe wa arĩa matongoretie bũrũri, so ngĩtwo gũthomera ũndagĩtarĩ haha Chiromo. Na o hĩndĩ no gatagatĩ nĩ waririkana hĩndĩ ĩyo nĩ twakoragwo na mwaka na nuthu nja. Wa nja. Ĩĩ, after form 4 ikara mwaka mũgima na nuthu nja mbere ũthiĩte campus. Mbere ũthiĩte campus. Rĩu mwaka ũmwe ngĩka course, o course Starehe. Ngĩcoka O, rĩu mwaka ũyũ, between gũthiĩ university, university. Mwaka ũcio na nuthu kĩamba gũthiĩ weka kothi. Ũmwe ũmwe O one year. Ngĩka kothi ĩyo ũcio ũngĩ nuthu rĩ, ndeka maũndũ matiganĩte. Ndarĩ mwarimũ kũrĩa Nyahururu, Nyahururu Elite, Monday nginya Friday. Saturday na Sunday ngoka Nairobi ngakorwo ndĩ ikanga. Ah, warĩ mwĩyetheri we, warĩ mwĩyetheri. Ndarĩ mwĩyetheri. Ngakorwo ndĩ ikanga na ona he kaũndũ ndekaga na ndirĩ ndagweta. Yeah. Na nĩ ngũkwĩra ndũke na wige thiri. Tũtikauga, tũtikauga. Tũtikarie mũno tondũ kũrĩa nĩ hĩndĩ thimũ ciakinyĩte. Yeah. Na tondũ kũrĩa mũcara matiandĩhaga wega mũno rĩ. Rĩu kũrĩa thukuru. Kũrĩa thukuru rĩ. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ndagũraga thimũ gũkũ Nairobi. Iria itaumĩte nduka. Ngathiĩ gũciendia kũrĩa Nyahururu ndacoka. Ũgetha dead stock ũgathiĩ kwendia kũrĩa. Nĩ dead stock ĩyo ndĩakĩrĩ dead mũno. Ndĩarĩ nguo biũ. Tondũ nĩ andũ amwe arĩa matunyanaga rĩ, magakĩnyenderia, makona thoko. Thoko ĩgatamba. Thoko ĩgatamba. Na nĩwona rĩu ndambĩrĩria kũgũra indo iria cia arĩa maratunyana rĩ, magatunyana makĩria. Tondũ mamenya Nĩ monaga Saturday, kwendia. ndakinya rĩ, makũnjaria. He mũthuri wetagwo Braki, wakoragwo haha National, kĩrĩa haha Anniversary Towers. Ũcio nĩ ndakinyaga ũguo ndĩmũgeithĩtie, akanjĩra ũrenda karĩkũ ka Sagem kana ka Nokia 3310 Kana ka Motorola. Kana ka Alcatel. Icio nĩcio cionekaga mũno. So ngakorwo kũrĩa nakuo nĩ ndĩraruta biacara ya kwendia thimũ. Okay, ũguo rĩu we warĩkia form 4 ndwaikarire oro ũguo, wathire kwĩyethera. Aca, ndambĩrĩirie gwetha. Ta reke nyambe ngũcokie primary school. Kuma harĩa mamu agũtiga na wambata nginya primary school nĩ warĩkia nĩgetha ũthiĩ secondary school o Starehe. Hĩndĩ ĩno ũrathoma rĩ, nĩ wakoragwo ũkĩyũria hihi kũrĩa ũgathiĩ, nĩ wonaga hihi ta hena ngũrani we na arutwo arĩa angĩ arĩa mena aciari ao? Wonaga maũndũ mahana atĩa? Reke njuge, cũcũ na guka rĩ, nĩ matũtungataga. Matiarĩ na indo, no nĩ waiguaga nĩ wendetwo. And then ndarĩ na tata, ũmwe akoragwo e kũrĩa Mombatha, ũmwe akoragwo kũrĩa Kitale. Koguo na holiday imwe ndathiaga Mombatha. Akandĩhĩra kĩrĩa reri, mũgithi, ũgathiĩ Mombatha ũgaikara nake ciumia 2 3, ũgacoka cukuru. So no waiguaga bado ona mami atarĩ ho rĩ, bado nĩ nyendetwo. You're well taken care of. You're well taken care of. So even though of course the gap ya gũkorwo mũciari, tondũ mami akĩrĩ single mother, gũkorwo mũciari ndarĩ ho rĩ, of course that pain ĩyo ndĩthiaga. But at least gap ĩyo nĩ yaihũragio na cukuru and then kũrĩa mũciĩ. And then nĩ ũndũ cukuru nĩ ndekaga wega. So gũkorwo nĩ ndĩreka wega cukuru na ngakorwo ngĩona future ĩrĩ oho ĩ bright. Alright. Tukamba gũtithia oro hanini, tũgĩcokereria tũkuoya hau tũkwerera hau ha after form 4 harĩa wathiĩ kwendia thimũ na Blaki nĩ kana Blaki nĩ atũire ũrĩa wagwethagĩra thimũ hau nĩ tũkwerera tũgĩcokereria no kamũira tũcokereirie tũmbe tũkinye kũrĩa gwa Shell. Yes, Shell maraturirikania ati no marĩ na promotion ile ya Shell Rimula. Wona wagura wĩiro wa Shell Rimula nĩ ũrahota kuongererwo rita ĩngĩ ĩmwe. Wona wagura Shell Rimula R3T kana Shell Rimula R4X rita 5, ũkongererwo rita ĩngĩ ĩmwe ya ũiro ũcio wagũra. Ririkana atĩ Shell Rimula nĩ ũiro wa ngari cia diesel, ngari iria tugaga heavy duty. Ũguo wenda ũiro mwega, ũiro wa gĩkĩro kĩa igũrũ, tũmĩra Shell Rimula. Ndeto makĩria no wĩingĩre thĩinĩ wa rũrenda nĩ www.shell. com. Oh yes, no ngĩenda gũkorwo kĩandĩkithia kũrĩa kwa Ngema Cultural Association nĩ kaũndũ kahũthũ mũno tondũ rĩu Ngema nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra andũ aitũ kuma kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ tũgagĩtuĩka Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba. Thĩinĩ wa Ngema ũngĩenda kwĩyandĩkithia, hihinya star 483 star 77 77 hash, star 483 star 7777 hash. Kwĩyandĩkithia no 100 peke yake nĩgetha ũkorwo ũgĩkenera matunda ta amemba arĩa angĩ. Kameme Classifieds. Mwaka ũyũ wa Mbugu Agricultural Training Center ATC nĩ mareta arĩmi othe thĩinĩ wa exhibition yao ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Wambugu Agricultural Training Center, Wambugu Farm, ĩrĩa ĩ barabara-inĩ ya Karatina gũthiĩ Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩno ya exhibition nĩ gũgakorwo na monanio ma ũrĩmi ũtiganĩte, kuma kuonio mbegũ iria certified, ũrĩmi mwega o hamwe na kũramata mahiũ. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives in Sustainable Economic Growth. Nĩ ũgoka wĩyonere, ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, na oho ũgĩe na mweke wa kũ-network na arĩmi angĩ o hamwe na kambuni cia ũrĩmi. Kũingĩra nĩ free, ndũkanatigwo na thutha. Kameme Classifieds. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Star Soft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Star Soft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa ũikaraga mũthenya mũgima. Star Soft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Geria Star Soft Water Lily ũmũthĩ na no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better. Kwenda thayo ndeto nginyanĩru na kayũ kamũingĩ. Alright, tugicokereria na our guest njorua itũ ya kothi muthenya wa umuthi, Irongo Nyakera, nĩwe twĩnake gũkũ studio mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na ngeithi nyingĩ mũno. Shujaa wĩtagwo Humphrey Njira, salimia huyo gavana wetu, mwĩre ndĩmwendete mũno nĩ wĩra wake mwega. Thank you so, so much. Mary John kuma mwena wa Mathioya aranjĩra nĩ akũĩ, Mr. Irongo anjĩra ngũgeithie mũno. Ũcio nĩ Mary John. Ndageithĩka mũno. George Njoguke arĩ mĩtambo-inĩ anjĩra ngũgeithie mũno mũno. Na wakiri wĩtagwo Andrew Njoki anjĩra onake ngũgeithie mũno mũno. Asante. Mĩtambo-inĩ mũno. Asante. Warotere Nyamu, thank you so, so much. Elizabeth Muteti mũtambo-inĩ wa Facebook, thank you. Tuko live harĩ mũtambo-inĩ wa Facebook. Vero Ngugi ũndũ ũmwe na George Njoguke na Jakita Tiana ũndũ ũmwe na J Prince, thank you so, so much. Mũringo wa Kangi, nĩ ngatho cia mwanya mũno. Mũhecire Kenya mbegũ cokia harĩa thutha harĩa mwarĩ na Buraki. Buraki nĩwe wethagĩra stoko. Buraki nĩwe wacaragia stoko. Na mũno mũno rĩu twa thikũ icio na rĩmwe, tondũ ona gathimũ ũrĩa ũraneo gatirĩ, gatinaneanwo na Na njĩra- thayũ. Na njĩra njega. Ũgakora tũingĩ ona twakoragwo tũthũkĩte, ona ũgĩkaneo. Rĩu kũrĩa gũthiĩ kwambĩrĩria kwendia rĩ, karũgano. Na rĩu rĩ, mwĩna Buraki rĩ, mũtianekora moko-inĩ ma borithi? Ndekorire rĩmwe. Ndĩ harĩa OTC. Ngĩrũgamio nĩ thigari cia kuma kũrĩa Kamũkũnji. Makĩnjũria o ũguo, makĩndora ũguo, makĩambĩrĩria gũbora. Magĩkora ndĩna thimũ 3 mũhuko. Makĩnjũria ici ciumĩte kũ, ngĩmera nĩ ciakwa. Kona hanaga suspect. No kũrũra taũni. Ngĩkora gũtirĩ thimũ ona ĩmwe yarĩ na SIM card. Rĩu magĩkĩndwara kũrĩa Kamũkũnji. Na nĩ ironeka ti njerũ. Na nĩ ironeka ti njerũ. So agĩtuĩka karũgano. Na mũthenya ũcio nĩguo ndathiaga, kũrĩa Mombasa Road kuoya kĩrĩa, kuoya, kĩrĩa gĩakwa. Ti Mombasa, gũthiĩ kuoya, Ĩ Mombasa Road actually, US Embassy, nĩguo ndathiaga kuoya visa yakwa. Thaa 8. Na hĩndĩ ĩno rĩu nĩ thaa 5. Ndoka kũu ndanyitwo. Naikio thĩinĩ. Tũtiaingĩrĩte, twarĩ haha nja, nĩho rĩu twathogoranagĩra. Ĩ, menye kana nĩ kũikio thĩinĩ kana nĩ kũrekererio. Ah, ngĩmanengera ciothe ithatũ. Kaba ithiĩ. Ngĩmera kĩoei, mũgebange nacio. Koguo Blaki nĩ atũire? Ndiũĩ. Rĩu Blaki nona rĩu kuma hau thigari ndamanengera icio rĩ. Mũgĩtigana na Blaki? Ngĩtigana na ngĩona biacara ĩyo nĩ ĩkũndehera gathĩna. Blaki nĩ egũikia rũĩ. Alright. Blaki nĩ ekũnjikia rũĩ. Alright, no ĩyo nĩ wakĩtigania na biacara ĩyo. Ĩĩ, twatiganire. Wanacoka biacara-inĩ ya thimũ kana ya indo ta icio? Aca, aca, ndigana gũcoka rĩngĩ. Ndũngĩmĩenda. Alright. Rĩu rĩ, twĩ harĩa ha nĩ warĩkia form 4, nĩ wanjia kwĩyethera. After form 4 tũikaraga mwaka ũcio ũmwe na nuthu nĩgetha ũmenye kũrĩa ũgacoka gũthiĩ. Wanjĩra wetirwo Chiromo. Chiromo medicine, gwĩka medicine. Ah, so hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria rĩ, medicine rĩu ndetwo rĩ, ningĩ Starehe Griffin akĩnjĩta, akĩnjĩra nĩ anyonera scholarship ya gũthiĩ gwĩka postgraduate cukuru ĩtagwo Deerfield Academy kũrĩa Massachusetts, US. Rĩu nĩ twauma nginya bũrũri wa Kenya. Nĩ ndauma bũrũri wa Kenya. Rĩu hau nĩho visa ĩyo ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ya Blaki, ĩyo rĩu nĩyo visa ĩrĩa ndahetwo. Ndathiaga kũgĩra tondũ tayarĩ nĩ hĩtũkĩtie. Nĩ hetwo visa. So ngĩthiĩ kũrĩa US, ngĩthoma mwaka ũcio ũmwe Deerfield Academy, ĩyo ya postgraduate. Ngĩthomera physics na kĩrĩa robotics. Ngĩcoka ngĩtwo university ngũrani ngũrani, scholarships bado, Harvard, Stanford na iria ingĩ. Nĩ ũratũteng'eria Full we. Scholarships. Nĩ ũratũteng'eria, nĩ ũratũteng'eria. Tũkũnyitĩra hau twambe tũcoke, na tũgĩcoka rĩ, tũgũcoka haha ũraingĩra ndege nĩgetha ũthiĩ US ũkambĩrĩrie mathomo kũrĩa academy, nĩgetha wauma academy ya wanjĩretwo Dia Deerfield. Deerfield. Tume Deerfield kahora, Tume tũtarĩ na kahora, ihenya, kahora, tumenye kũu kwahanaga atĩa, wathiĩ university ici ciatigana cia kũrĩa mwena wa USA kwahanaga atĩa, kahora, thutha wa mohoro. Okay. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwĩngĩ twĩna njorua itũ Irongo Nyakera mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwĩngĩ. No nyambe ngũririkanie atĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener ĩna mũtararĩko maita mana makĩria wona wakinya harĩa nduka-inĩ, no ciringi 20 peke yake. Wewe gotire Starsoft Water Lily Fabric Softener nĩgetha nguo ciaku ikorwo ciĩna mũtararĩko mwega mũthenya mũgima, maũndũ makorwo makĩrĩ ũkaigua nĩ very very soft. Tũgĩcoka thutha wa mohoro twĩna our guest, njorua itũ ya kothi Irongo Nyakera, thutha wa mohoro maya ma thaa 6. Ta imagine wĩna ciringi 650,000, wĩna broti yaku thĩinĩ wa Nakuru City. Nakuru City nĩ city ĩrakũra na njĩra nene mũno, ũguo ĩgatuĩka kũndũ kwega mũno gwa kuonjoria. Idi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye Novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge. Mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale Novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rainbow TV Plus. Lipia subscription yako kwa miezi 2 tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi 2. Piga star 858 hash kutumia self service ama utupigie kupitia 0730 710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Wa Muthoni. Yo. Hodi gũkũ. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ, no ngima ũrĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haiya, aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũũgerie. Na wona warĩ ũyũ, ma ndũkagerie ũngĩ, ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee. Ichokoza nikubonde. Ladha yako wacha tu katamu. Spencer na nyeupe. Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Penza, tulete familia pamoja. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 4. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, ũgacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na ũgacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Kayo Kamoige, Kameme FM. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tũrĩ andũ arakaru mũno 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 nĩ kũhaimbio kwa maguta. Ĩ twerirwo atĩ ĩno nĩ serikali ya Wanjikũ na nĩ ya gũtũtunya iria ritũ. Rĩu tũtuĩkĩte tũrarĩkua na mũgongo. Rĩu tũthiaga tũkĩgũaga, ta rĩu iyo nĩ ndagwĩte haha na nduthi kũgũrũ gũtirahota gũthiĩ. Ũhoro ũcio ndacoka ndaigua thĩinĩ wa mohoro ma Kameme, rĩu ningĩ ndekĩra mũkonde, ndamenya atĩ nĩ ma nĩ ũhoro wa ma atĩ mũtũrĩre nĩ waritũha makĩria ma ũrĩa tũreciragia. Na rĩu wona ithuĩ cekeri nĩ ngũri, koguo ona kairĩtu ũngĩona rĩu nginya gũkera hai nĩ ngũri, na nĩ ngwĩtwo nonsense because I'm nonsense, andũ ndirĩ kĩndũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mbeũ njĩthĩ maratarwo makayũkagia mĩeke o yothe ĩrĩa yeyumĩria ya mawĩra, na bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa wahũrirwo rithathi Tumaini Olkarau kũhoya kĩhoto gĩake gĩthingatithio. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayũ ka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Nĩ huko higĩtegwo na itati harĩa cionerwo cigĩikia, na noguo athuri maracokereria magiri na no mongururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩtwo kwaga gũkua ngoro mĩtũrĩre-inĩ na metĩkĩre gwĩkuruhania na maũndũ ma kĩguni mĩtũrĩre-inĩ yao na kũiyũkagia mĩeke o yothe ĩrĩa yeyumĩria, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Lawrence Kariuki. Ona thengia wa gũkorwo kwĩna moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩtwo na makahoywo kwanjia kaũndũ mũndũ angĩka ithenya-inĩ rĩa gũikara o ũguo tũhũ atarĩ ũndũ areka, na nĩgetha ahote gũkorwo akĩhũra njeki kĩmũtũrĩre. Ũũ nĩ uge wa ũmwe wao, John Gĩtaũ, kuma itũra-inĩ rĩa Karĩme, Gatũndũ ya Rũgongo, na ũrĩa wanjĩtie kabiacara o kanini na karĩa kanjĩtie gwĩthegea aratarĩria. Kĩndũ kĩrĩa ndacemanirie nakĩo gĩ kĩnini nĩkĩo ndahotire gũkorwo ngĩbangana nakĩo, ngiuga ngwambĩrĩria na 2500 cirĩ o mbeca nini, ona no ciaheaga challenge kũringana na ũrĩa ndĩrona nĩ nini, tirahota kũigania indo iria ndĩ nacio. Ngĩkĩona rĩu kaba gũkĩambĩrĩria na kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩ kĩnini, gĩthiĩ gĩtheremithagia na kĩrĩa kĩngĩ. Ngĩkĩambĩrĩria kawĩra gakwa ge kanini, na rĩu njuge ndĩna kĩndũ mĩeri 6 ũguo, ona gũtuĩke nĩ gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenge yaguo, na ona customer rĩngĩ nĩ megũka na magũkombe kĩndũ, rĩngĩ mũndũ agũikarĩrie mbeca thĩinĩ wa wiki ng'ima kana mweri, kana mũndũ agũtunye. Ona mostly andũ aingĩ nĩ na mbeca itarĩ njiganu nĩgetha akuumize, rĩngĩ ũigue rĩngĩ ngoro ũru, kana rĩngĩ wone rĩngĩ mũndũ ũcio ti ta arakenio nĩ wĩra. Oho akĩra mbeũ njĩthĩ arunake kwaga gũkua ngoro, no meĩkĩre hinya na makorwo makĩanjia ũndũ mangĩka ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩkua ngoro ndũngĩruta wĩra, no ũngĩaga gũkua ngoro ithe hau niho mũndũ asurvivagĩra, tondũ nĩ weyũmia. Rĩu ũngĩaga kwĩyũmia ũmenye ndũngĩteithĩka. Njuge kawĩra kau gakwa nĩ kandeithagia. Gĩthomo nĩ kĩega, mũndũ agĩthomaga ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩyaga, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo kwanja we mwenyewe ambe eyende, nĩgetha ona maũndũ marĩa mangĩ mamwende, tondũ ũngĩkĩmena rĩ, ona maũndũ marĩa mangĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkwenda, tondũ wa mbere nĩ wamba wemena na we na kwĩyũnũha kwanja nginya mwĩrĩ, rĩu ona gũtirĩ ndũngĩteithĩka. Ndeto ĩyo ya mwanake ũcio nĩ inyitĩtwo mbaru nĩ David Mungai, ũrĩa nĩ wa nyumba kumi itũra-inĩ rĩa Karurĩ, na ũrĩa ũgathĩrĩirie kĩo kĩa mwanake ũcio. Ciugo icio cierũ nĩ mwanake ũcio nĩ cia ma. Anake aitũ no tũmahoe na gĩtĩo matige gũcagũra wĩra na matige kuga atĩ gũtirĩ wĩra. Kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo rĩ, kĩonjorithie. Ngai egũkũrathima. Ambia na kĩndũ kĩnini tarĩ kĩndũ agũra ũguo, no nĩ atĩ nĩ acokire agĩkũra na nĩ egũthiĩ akũrĩte, Ngai amũrathimĩte, ona nĩ wagĩa na supermarket. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM, niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Ministry ya barabara na ũkui yugĩte ndĩrĩ na thĩna wa kĩgĩna gĩa kũrĩha ene kandarathi na barabara iria ikwamĩte waki wacio nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria kuona thirikari nĩ yoire ngombo ya ciringi birioni 174 ta ũrĩa mwandĩki witũ Nyandarua Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Makĩria ma ciringi birioni 60 nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo ene kandarathi arĩa thirikari ĩrarĩ na mathirĩ mao na mweri tũrorete no mekũrĩha mbeca ingĩ o ta ici kũrĩ ene kandarathi kumana na ngombo ĩrĩa thirikari yoire ya makĩria ma ciringi birioni 170 ĩkĩhũthĩra mbeca iria irengagwo harĩ maguta. Na mweri ũyũ ũrathirire nĩ tũrahotire kũhũthĩra gĩcunjĩ kĩa birioni 62 tũrarĩha contractors a andũ othe flat rate ya 40% na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte aingĩ ao makanjia gũcokerera mawĩra na nĩ tũrehoka atĩ tondũ nĩ tũkũrĩha ingĩ ta icio mweri ũyũ ũrambĩrĩria kana mũico-inĩ wa mweri ũyũ contracts iria ciothe irathiaga na mbere nĩ igũthiĩ na mbere matarĩ na ũritũ ũngĩ na nĩ tũkũhota kũrĩkia ihinda rĩrĩa tũratanya. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara injinia Joseph Mbugua augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩrarengwo rĩrĩa Akenya magũra maguta nĩ kĩrateithĩrĩria harĩ gwaka barabara o ũndũ ũmwe na gũcokereria barabara iria ingĩkorwo irĩ thũku. Na mwaka ũcio ũrathirire mũthamaki wa bũrũri His Excellency William Ruto nĩ atũtirĩrĩire na tũkĩhota kũgĩa na gĩcunjĩ kĩa mbeca twĩtaga securitization ciringi iria 7 cia maguta marĩa mahĩtũkire tũgĩcioya tarĩ cia kũhũthĩra irĩ ũteithio witũ kũhota kuona rũni rwa 175 billion bilioni 175. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Mwanake ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba taũni-inĩ ya Tumaini Olkalou akuire kumana na kura thakame makĩria kuona ahũrirwo rithathi ya mũgongo hakuhĩ na kĩande na ĩkiumĩra mwena wa mbere. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mwĩrĩ-inĩ wa mwanake ũyũ Sebastian Opendo nĩ ndagĩtarĩ Titus Gulungu wonanĩtie nĩ agĩire na nguraro mbaru-inĩ hamwe na mahũri, rĩu bamĩrĩ yake ĩkĩenda kĩhoto kĩa mwana wao gĩthamake. Tũgũkĩte gwĩka postmortem ya kwenda kũmenya nĩkĩĩ kĩoragire marehemu, nĩyo twĩtaga to establish the cause of death, na nĩ twakĩona nĩ rithathi yahũrirwo ĩmwe ĩrĩa ĩingĩrĩire haha kĩande ĩkiumĩra haha gĩthũri na ĩkĩhota kũ fracture some ribs na ĩkĩ affect lungs, koguo nĩ auma na internal bleeding nene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ ta affectire lungs. Bamĩrĩ yake yugĩte ona angĩkorwo mũndũ ekĩte mahĩtia agĩrĩire gũikio ngono ithenya-inĩ rĩa kũragwo. Waandamanaji wanaandamana kuandamana ya amani, lakini once mnaanza kurusha gun, hiyo hizo guns mnaharibu hiyo kuandamana. Kama ni vitu zinaharibika, mjaribu. Kama ni hii duka unaona itabomolewa, msimame kwa hiyo duka, lakini msiharibu. Yani hao watu waandamanaji msiwagonge, msiwaumize. Ni mababa za watu, ni vijana za watu, watu wamewategemea. Mimi kama huyo kijana, huyu brother yangu, mamangu amemtegemea kila mahali. Yeye ndio yani kitu kitendeka anataka pesa, yeye ndiye anapigiwa simu akiwa wa kwanza. Apigiwe simu kitu iko mahali fulani, nisaidie pesa, anatumiwa pesa. Ako na bibi na watoto 3. Bibi yake bado ni mdogo. Hata unashinda sahi hao watoto na ataenda kibarua saa ngapi, hao watoto atawalea saa ngapi? Tafadhali haki itendeke tu kwa huyu ndugu yangu. Mimi nahitaji tu haki. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 6. Mohoro mangĩ nĩwona ciehanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kĩrũmba aka Baby Toes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe, Mũtaikinya, Mũtaikinya Kingpin himself, himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Yes. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ithuĩ tũtigagĩrĩra nĩ twakwĩga kuo na mohoro maithĩrano na tũgĩkũhũngĩra mohoro tũhunguraga guothe. Kuma itherero rĩa Gacagu Kaunti ya Nyandarua. Kiambu njĩtagwo Kaunti-inĩ ya Uasin Kaunti Gishu. ya Narok. Kũrĩa kũrĩ ũgwati ona nginya kũrĩa kũhiũ tũkaingĩra o nginya kũrĩa kwĩmbĩtĩka. Niguo ndauga okorwo kũrumana nĩ kũu. Mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ, ũma, wĩgĩrĩrĩku no camba. Alright, mitambo ya kameme kayo kamege thaa thita na dakika 15 nigetwo anko John wa hianyo. Yes, nina nigetwo Chef Gathemba the team hashtag. Na turona John waitũ ya kothi rogo nyakera niwe twinake uko muheshimiwa toka tugicokeria nake thutha ndagika cigana ona no ndagikena tondu githaa kia ranji nikio giki na turogire ona gutithio timataga atĩ nĩ thaa cigana. Yes. Nigetha ukorwo ũkĩrĩa ngima ya mũtu wa Spencer nĩ anytime and every time. Yo harĩa ũrĩ gwakinya nĩ gĩthaa kĩa ranji, okorwo nĩ mũkawa-inĩ ũrarugĩra, okorwo nĩ andũ ũrakĩrugĩra harĩa mũciĩ, okorwo nĩwe ũraruga tũirio twaku thutha wa kumĩra wĩra, kana ũrakĩenda gũkua rĩgu, watua kũrĩa ngima hĩndĩ ĩrĩa watua mũthĩ ndĩrenda tũrĩe ngima, reke ngima ĩyo ĩkoragwo nĩ ya mũtu wa ngima wa Spencer. Exactly. Nĩ Spencer Premium. Na ĩretwo premium nĩ tondũ nĩ ya mũndũ premium tawe mũthikĩrĩria witũ ona niĩ. Twakorwo tũrĩ andũ premium ũguo, ona wathiĩ nduka-inĩ ndũgetagie tu mũtu atĩ we nengereria mũtu wa ngima. Aca, insist he mũtu wa ngima wa Spencer kana ũnyenderie mũtu wa ngima wa Spencer. We wĩna mũkawa ũkĩrugĩra andũ, gĩthaa o gĩothe andũ mambagia kũrĩa rũcinĩ tene mũno. Andũ tũrĩa ngima na mũtwe rũcinĩ tene mũno. 6 am, harĩa Kayore Junction. Ko wĩ mũhĩu mũtwe. Gwa kimwa bebe. Yes. Ndĩtiĩrie ĩyo. Very early in the morning. Yes. Ũkoraga mĩtura nĩ mĩhiũ kila kĩndũ thubu na ngima ĩkoragwo ĩrugĩtwo ngima ya mũtu wa Spencer. Exactly. Ũguo watua kũrugĩra nginya customer ciaku, watua kũruga mũciĩ, reke ngima ĩkorwo nĩ ya mũtu wa Spencer. Exactly. Tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial star 811 star 614 hash. Rĩu no ũhote kũmenya career pathway ya mwana waku wa grade 9 na njĩra hũthũ mũno makĩria ũkĩhũthĩra smartphone yaku. Ingĩra thĩinĩ wa hesabunaweza.com kana download the Office of Career Pathways app kuma Play Store ya thimũ yaku, ũcagũre senior school selection, ũcoke wĩkĩre details cia mwana waku na nĩ gũkuonia career path ya mwana waku, senior school ĩrĩa ekũingĩra, subject ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra kinyi na kũrĩa angĩona nginya wĩra. Na ndeto njega makĩria nĩ atĩ no ciringi 100 tu. Oya thimũ yaku, ingĩra thĩinĩ wa hesabunaweza.com kana o download Office of Career Pathways app ũmũthĩ kuma Play Store, because career means future. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra mburoti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi, mburoti iria ciũkĩte na all prime amenities. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town, o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6, ũkarĩha 120,000. Cera wabici cia Dhahabu Ruiru Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 18. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa ũikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20. 20 tu tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Alright, mitambo-inĩ ya kameme kayo kamenya twacokereria wega na ndĩrongo gĩthiĩ nĩ Joram wa Gĩkomba. Ndageithĩka mũno Joram. Aranjũria kana mũtu wa Spencer no ũruge ũcũrũ mwega mũno kwanja. Kwanja wĩna cama mũno. Kwanja ũkorwo na tũjunia tũnini. Ah, inakwanga tamu sana. Tageria, tageria, tageria. Tageria ũmũthĩ Joram. Joram Ĩĩ. nĩ arĩ tũjunia, nĩ nyona nĩ arĩ tũjunia. Yes. Ĩno ĩkorwo ĩ barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ kũrĩa mwena wa Makutano rĩ. He handũ ũrenda ũkorwo ũkĩrũgama rĩ, ingĩra harĩa hetagwo No Crescent Car kũrĩa mwena wa Sagana gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa kĩrathi kĩa igũrũ. Rĩera nĩ rĩega na toro ũguo wona wakinya kũu okorwo nĩ kĩndũ ta team building nĩ handũ ũrenda ũkorwo ũkĩhitha ũrĩa mũndũ aiguaga nĩ ndanoga mũno reke nyambe Ĩĩ. nyambe ndĩhithe thikũ igĩrĩ ithatũ ũgathiĩ ũkahurũka kũu wega meciria maku magacokereria wega. No Kĩrĩa Crash and Carry. Exactly. Kĩrĩa Ehe. kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ kwĩna mĩthako ya maĩ-inĩ nĩwona gũthiĩ na tũtarũ. Ĩĩ, gũkuona Kayaking. tũtarũ, ĩĩ. Yes. No, nĩyo kayaking. Boat rides, kayaking, kayaking githĩ karĩa gaceke tabũko ga thĩinĩ ũgathiĩ chu, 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 katiguo mheshimiwa. Nĩko kau. Nĩko kau, ĩni nĩko kau. Ah. Ĩĩ. Kayaking. Ĩĩ, Haya, boat riding. boat rides. Ĩĩ, rafting. Rafting. Rafting nĩ ĩrĩkũ mũhesh? Rafting nä ä rä a bado nä ta kä rä a no ta gakayak no rä u nä njariä Oh. nä ta må gogo hena but no ta kabot Oh. no ta kabot Twarĩkia nĩ gũtũtwara kũu. kå nä tå gå thiä Rĩu kũrĩa na Crescent Car mũthikĩrĩria wona wabatara ũkinye kũu wĩkinyie kuo tondũ rĩu mena 10% harĩ mĩthako yothe ya maĩ-inĩ. Na wona wabatara ũkorwo ũgĩkĩhurũka kũu nyũmba nacio nĩ makoretwo makĩhũra ithanwa discount ya 20%. Kaũndũ kangĩ kega nĩ kegiĩ mamas, andũ arĩa makoragwo na chamas. Mena mama chama package kana we mũrakorwo mũkĩenda gũthiĩ mwĩ mũrĩ mũthiĩ mũkahurũke na Mwĩ na mũkene. kĩama kĩanyu ĩĩ. Exactly. Kĩngĩ tũkoragwo nakĩo harĩa Charina. Exactly. Rĩu kĩama kĩu kĩanyu rĩ mũngĩkinya kũrĩa mwena wa No Crescent Car rĩ mũkorwo mũkĩheo cai mũkĩheo thambutha na ndũma na ngwacĩ na tũkeki twega o mũndũ akarĩha matano ma 50. Ceci atũthekerera nĩkĩ na kĩama kĩu gitũ. Kĩama tũkoragwo nakĩo. Gĩkorwo kĩhana atĩa? Ĩĩ. Mama chama. Ngwĩciria no kĩo kĩu kĩao. Kĩama gitũ gĩkoragwo na rĩrĩ. Nyambura, Nyambu wa Charina, kĩna Belinda, kĩna Jeremy, Alice Rũrĩga, kĩna Tom, niĩ, na atumia acio angĩ itoĩ. Haya, gĩthiĩ kũrĩa mwena wa No Crescent Car. Maũndũ magũkorwo marĩ mega mwena ũcio. Reke tũcoke kũrĩ njorua itũ ya kothi Irũngũ Nyakera mheshimiwa. Twakinya harĩa watwĩra nĩ gwathiĩ ũndũ wetwo kũ mwena wa Chiromo ũgathomere ũndagĩtarĩ. Nĩ ũndagĩtarĩ kana nĩ ndawa? Ũndagĩtarĩ. Ũndagĩtarĩ. Medicine. Ehe. Ĩĩ. Ũgĩka mathabu ũkĩona aca gũkũ ndatĩrwo anga nĩ kwagagĩra. Ona kä rä a ndekire nä kå ndiba. Oh, kĩamba kũrũgamia mathomo. Ngĩamba kũrũgamia. Ngĩthiĩ kũrĩa gwetagwo JAB, Joint ya Admission Board. Ngĩrũgamia. Ũkiuga Na mwaka nĩ ũmwe. ngoka njeterera ino ngoka. Njeterera mwaka ũmwe tu. Rĩu ndathiĩ kũrĩa Amerika rĩ, cukuru ĩrĩa ndathire gũthomera rĩ, makĩnjĩra nĩ makũnyitithania na university cia Amerika iria nene. Oh, academy nĩ wathiĩ. Rĩu gũkũ academy wathiĩ gũthomera kĩ? Ndathire gũthomera robotics na mbĩthĩki. Ehe. Robotics, robotics nĩ ũhoro Nĩ wa gũthondeka robots. ma robots. He. Ĩno nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? 2001. 2001. 2001, 2001. 2001 na wanjĩtie Acio gũtho- 2002, sorry. 2002 nanjĩtie gũthomera ũhoro wĩgiĩ robots. A robots. Koguo no ũture robot we. Ĩĩ, ndathondekire. Aya. Ĩĩ, twambĩrĩirie o hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. So kũu gũthoma mĩaka igana? Kũu ndathomire mwaka ũmwe. Academy ĩyo. Academy ĩyo. Koguo nĩ ingĩenda gũthoma ũhoro wa robot no thome na mwaka Ĩĩ, mũgima. nĩ ũgũthoma na mwaka. Nice. Ĩĩ. Rĩu makĩnjĩra nĩ makũnyitithania na tondũ ndamerire ndirĩ na mbeca cia gũthomera kũu America. So makĩnjĩra nĩ makũnjarĩria scholarships. Na hĩndĩ ngũcokia thutha no makũrĩhire ndege kuma Kenya gũthiĩ kũrĩa. Ĩĩ, cukuru ĩyo no yandĩhĩire. Kila kitu So ilikuwa ona- catered for. Ona kũu ndathire ndĩ fully catered for. Wow. Actually ndathiĩte nĩ ũndũ ndarĩ school captain gũkũ Starehe. So makiuga nĩ marenda school captain oke kũu amabundithie amateithie ũhoro wa school, student leadership. Kũu wathiĩte gũthomithio Kũu nawe. ndathiĩte ta ngũthomithia student leadership. Okay. No ndakinya ũguo rĩ makiuga ĩhĩ we ũraingĩra kĩrathi. Ũyũ nĩ agera mũno. Ũyũ nĩ mũndũ very sharp. Ngĩambĩrĩria gũthomera oho. So ngĩtwo ngĩ-apply university icio ndĩraririkana nda-applyire university 18. 18. 14 cikĩnjoya na 6 cikĩhe full Wait, scholarship. wait, wait, wait. Ũgĩiyũria 18 universities. 18 universities. Magĩkwĩra ũthiĩ ciothe. Apply. Ehe, Eh, rĩu ũkĩ apply. Rĩu gwĩtwo. Ehe, nĩ arĩkũ magwĩta rĩu? Rĩu 14. 14, ũgĩtwo 14. Ĩĩ, na harĩ icio 14 rĩ, ithathatũ cikĩhe full scholarship. Eh. Rĩu haha haha nĩ harĩa mũndũ ekoraga na rĩrĩ na tue ya nyama, ũrarigwo kwambĩrĩria mwena ũrĩkũ. Koguo harĩ ici ciothe ithathatũ cigĩkwĩra wona woka ndũkũrĩha ona kĩ. Ona kĩ. Rĩu hamwe na gũkorwo atĩ nĩ ũrarĩhĩrwo nginya ndege ya kũinũka, nĩ ũraheo mbeca cia mũhuko, nĩ ũraheo mbeca cia mabuku, indo icio ciothe nĩ ũrĩhĩirwo. Yani makwĩra atĩ wona twahinga, we Kenya ũrĩthiaga na ndege. Ndege o mwaka. Arĩa angĩ makĩingĩra matatũ, arĩa angĩ makiuma college Makĩingĩra makaingĩra raft. matatũ. Makĩingĩra raft kana kayak. Exactly. We ũkerwo ũgũthoma gũkũ free of charge. Kũinũka Kenya nĩ ndege tũrĩkũrĩhagĩra hĩndĩ ya holiday. O mwaka. Na ũgacoka. Ĩĩ. Ah, that's so nice. Rĩu ndĩraririkana rĩu cukuru rĩu harĩa decision ya mũico yarĩ between Stanford na Harvard. Aha. Yeah. Ko nginya icio no ciagwĩtĩte. Icio, Stanford. yeah, Stanford Those are one, na Harvard. some of the best in the, in They're the world. top. Like now, right now Stanford is number one in the world. Eh. Yeah. Na Harvard ĩ hau namba igĩrĩ ithatũ. Yes. Yeah. So the ngĩhũrĩra Griffin ũrĩa warĩ mwene Starehe, ũrĩa wambĩrĩirie O Starehe. gũkũ wathomeire. Ĩĩ. Rĩu ngĩmwĩra nĩ ndetwo nĩ Stanford na nĩ ndetwo nĩ Harvard. Ngĩmũria rĩu ngũthiĩ cukuru ĩrĩkũ? Ĩĩ, harĩ ici cierĩ andare. No rĩu nĩwe warĩ baba witũ. Griffin agĩtheka akĩnja rĩu rĩ, you have what we call a golden problem. Wĩna thĩna wa thahabu. Wĩna thĩna wa thahabu. Na na ti thĩna mũru. Ta macio nĩmo tũrenda. Akĩnjĩra o kĩrĩa o ũrĩa cukuru ĩrĩa ngũthura nĩ njega. Na akĩrenga thimũ. Agĩgũtigĩra mũrigo. Agĩtigĩra mũrigo. Wĩgie na thahabu ciaku. Na hau nĩho ndathurire Stanford. Na ndathurire Stanford nĩ ũndũ wa nĩyo the best thĩ yothe ũhoro wa engineering. Na ndaugire handũ ha ũndagĩtarĩ rĩ, njenjie thiĩ ngeke engineering. Okay. Na so na ngĩthiĩ Stanford. Rĩu nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Ũcio nĩ 2003. 2003. Rĩu ngĩambĩrĩria Stanford. Ehe. Hĩndĩ no ririkana warĩ na mĩaka igana ũkĩingĩra Stanford? Ndarĩ 21. 21 years. Ĩĩ. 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 That's so Nĩ nice. ngũrire nĩwona rĩu tondũ haha nĩ ngĩtete mĩaka O mĩaka ĩrĩa hena ĩrĩ. mĩaka ĩno ya gatagatĩ. Ĩĩ, almost Ya 2 gũthiĩ years. academy, ya gũthiĩ kwa Buraki, ya gũthomera. Warambata wega wanjirie kwĩ Buraki, ũkĩambĩrĩria wĩ mwarimũ wa secondary, ũgĩcoka ũkĩona nĩ ũkũruta kawĩra kangĩ ka Buraki. Ka Buraki. Ĩĩ, Buraki agĩtũma ũrigĩrie borithi. Ũgĩtigana na Buraki. Rĩu ningĩ nĩwetirwo kothi gũkũ Chiromo, wacoka wetirwo ĩngĩ kũrĩa Amerika. Wona ya Chiromo wambe ũrũgamie, Wambe ũthiĩ kũrĩa ndũgamie. Amerika. Maũndũ marathiĩ mebangĩte. Marathiĩ mebangĩte. Ĩĩ, nĩ Ngai. Rĩu ndathiĩ kũrĩa Stanford rĩ, Stanford ĩ kũrĩa California. Kũndũ gwĩtagwo Palo Alto. Actually Stanford, nyamũ ĩno wonaga ĩgĩtwo Google rĩ, yambĩrĩirio kũu Stanford. Nyamũ ĩno no Yahoo. Yahoo nayo yarĩ o Stanford. Na makambuni maingĩ mũno, marĩa manene. Ona rĩu ici ũrona ngari ici cia gwĩtwarithia, self drive. Ona ngĩkinya nĩrĩo ya mbere yathondekagĩrwo kũu Stanford. That's 2003. 2003. Yarĩ Volkswagen ĩrĩa rĩu mathondekaga hau. Self drive no hĩndĩ ĩyo yatwaragwo self drive kũrĩa kĩrĩa-inĩ, the desert-inĩ. Tondũ rĩu matiamenyete ũrĩa ĩngĩgera bara. Ĩĩ, ndĩga cause accidents. Ĩĩ, na thaa ici ũrona ciragera bara. So rĩu ndonire kuma kĩambĩrĩria. So Stanford ndathi ngĩthomera industrial engineering. Aha, rĩu industrial engineering mũndũ ũtaramenya rĩ, nĩ ũhoro wa iganda kana? Nĩ ũhoro wa industrial engineering na focus yarĩ ya finance. Finance and decision engineering. Rĩu nĩ maũndũ megiĩ kambuni ũrĩa ĩrĩa twĩtaga optimization. No mũno mũno nĩ ũhoro wa mbeca. Nĩ ũhoro wa mbeca. Economics, finance, and then na ngĩthoma hamwe na mathabu. Degree yakwa. Na ndarĩkia ũguo, nĩ ndaplaire wĩra, ndaplaĩte wĩra kũrĩa New York, kũndũ gwĩtagwo Wall Street. O rĩ ndũrathoma? Ĩĩ, o ndĩ cukuru, nĩguo ndarĩkia ũguo ngorwo nyonete wĩra. He wĩra wĩtagwo wa investment banks. Investment bank kũrĩa Wall Street ndandĩkithirie, ndaplaire wĩra wa applyĩtwo nĩ andũ 14,000. 14,000 people. 14,000. Andũ atano nĩo moirwo. Na warĩ hau? Ndarĩ ũmwe wao. He, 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 githĩ ndigĩkwĩrire gaka nĩ kana kogĩ. Ndarĩ ũmwe wa andũ acio atano arĩa moirwo, because investment bank nĩyo, nĩguo wĩra ũrĩa warĩ mbia mũno thĩ yothe back then, kũrĩhwo mĩcara. So rĩu ndambĩrĩirie ũguo, ndĩraririkana mwaka wa mbere, ũrĩa warĩ CEO witũ etagwo Chuck Prince, mũcara wake wa mwaka ũcio warĩ $73 million. 73, kajua Tesi, hebu nifanyie $73 million. Ta bilioni 11. 11 billion mũcara wa mũndũ ũmwe. Wa mũndũ ũmwe. Nĩ hakuhĩ bilioni mweri. Hey, that's like a billion per month. Ta bilioni mweri. Hii, mũcara. Wa Na hĩndĩ ĩyo mũndũ kwĩna ũmwe. marupurupu bado. Na hĩndĩ ĩyo kwĩna, nĩ araheo shares, nĩ araheo kĩ. Rĩu ũcio nĩwe CEO witũ. Yeah, because ndathire kambuni ĩtagwo Citigroup, nĩ ĩrarĩ nene biũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu inyuĩ andĩkwo aya angĩ mũrarĩhwo kĩ? Niĩ rĩu ta hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria ndaheagwo $150,000. Yeah, bado That's around how much? Ĩyo yarĩ kwa $150,000 dollars cia bonathi icio, rĩu nĩ ta kĩndũ milioni ta 20. Per month. Rĩu ĩyo yarĩ bonathi tu. Oh, Ti bonus. mũcara. Mũcara ũrĩ oho. Mũcara ndũhutĩtie. Ndũhutĩtie. Andũ narora kana waingĩrire. Na hĩndĩ ĩyo mĩaka anga 25. So wĩ kamũndũ kanini, ona ndũra mbeca, ona ndũramenya ũgwĩka atĩa nacio. And then wĩra ũyũ wa investment bank warutaga wĩra mathaa kuma mathaa 80 nginya 100 he kiumia. That is 80 divided by 7. Yeah, Kĩndũ mathaa around about 12 13 hours per day. For 7 days. Okay. Yeah. No waruta tuge nĩ thikũ 6, so mũthenya waingĩra thaa 2 cia kĩroko, ũriuma kĩndũ thaa 6 cia ũtukũ. Yeah. So ona ndũrĩ na mathaa ma kũhũthĩra mbia icio. Yeah. Koguo mbia no kũ accumulate ira accumulate. Mbia no kũ accumulate. Na kũrĩ na marupurupu, koguo ndũracihutia. Ndũracihutia. Na rĩu tareke njũrie rĩ, at 25 years wĩna mbia icio ciothe rĩ, Kenya rĩ, nyonaga kwanja rĩu tũcoke harĩa thutha harĩa ha university, nyonaga kaingĩ mũndũ e university agĩkorwo araikaire ũru. Nĩwonaga mũndũ arathiĩ university akarĩkia na degree na akauma na mbĩmbĩ na kabĩmbĩ. Nĩguo ndonaga tũgĩthoma kũrĩa mũrĩmo rĩ, ithuĩ karĩguo kũhanaga? Aca, nĩ ona ũrĩa ndekire rĩ, ndaheo holiday ya mbere rĩ, ndambire gũka, ngĩamba ngĩthiĩ haha mwĩhoko, ngĩgũra mburoti 2. Kiwa wĩgere gatĩri we mũgĩkũyũ, we mũgĩkũyũ biũ. Hĩndĩ ĩyo ndĩraringa ciaumaga 180. Ngiri 180. Ngiri 180. Ngĩcoka ngĩthiĩ gĩcagi, ndĩna mama ana. Yeah. Uncles. Uncles Oh, ti na wives. cũcũ. Uncles. Na cũcũ ngĩamba kuga nyũmba ciao ciothe tũtharie. Ũmakĩre werũ. Nyambe njake cia mbaũ. Nĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ cia mbaũ na ũgacoka ũgakĩmakorogera, tũkĩamba ngĩaka icio, ngĩcoka na thutha ũcio nĩrĩo ndokire ngiuga ningĩ icio cia mbaũ tũtharie, twake ciothe cia Mũhuko ti mahiga. mũru, mũhuko ti mũru. Ũkĩmakĩra cia mahiga. Ciothe tũgĩaka cia mahiga thutha ũcio rĩ. Koguo noguo twarutaga mbeca icio, no wĩra ũcio ciarutaga. Ndauma kũu ndathi gũkũ UK rĩ, tondũ rĩu ndauma New York ngĩtũmwo kũrĩa Canary Wharf, London. Ah, rĩu nĩ wĩra ũrĩa worĩtie wĩ thukuru bado ĩ? Ĩĩ, o wĩra ũcio bado, the same company, makĩnjĩra rĩu mandware nĩguo rĩu ndore emerging markets, nginya Africa. Rĩu kũu nĩkuo nginya tondũ ndoka Kenya o mweri rĩ, nginya ndarĩ na rori harĩa Gĩthũrai, ndarĩ na harĩa Juja, ndarĩ na hardware yakwa, no ciothe ndairwo. Yani igĩthiĩ na nginya kana no arĩa wandĩkĩte? Arĩa wandĩkĩte. Arĩa wandĩkĩte. Kĩndũ gĩatigarire. So during this time ũrauma mũrĩmo ũgoka every month? Ĩĩ, ndoka o mweri. Ũkorora biacara ciaku. Kũrora biacara hamwe na wĩra. So ndoka wĩra. Koguo we wikendi ũtarĩ wĩra ũroka Kenya. Ndoka gũkũ ngarora tondũ njĩrirwo anga kĩrori nĩ gĩkire atĩa, he ndũme mbeca cia kĩ. So no biacara, koguo biacara kuma tene rĩ tũmĩendia. Ĩ thĩinĩ waku. Ĩ thĩinĩ wakwa. Na No hatirĩ twamĩrutaga. Hatirĩ tũmũndũ meciria-inĩ maku maratwĩra wethe mũndũ kana hĩndĩ wethe ĩyo- tũmũndũ? No, rĩu rĩu macio nĩ maica. Ndũngĩaga. Ndũngĩaga. Hatingĩaga, koguo tũrĩ oho. Hatingĩaga, No tũroka tũrĩ tondũ oho. kĩondo ti kĩoru, mũhuko ti mũru, tũtiraga. Mũhuko wĩho, maũndũ ti moru, na mĩbango kĩrĩ o nayo. Oh, yes. So, Hĩndĩ ĩyo bado twakoragwo oho. Okay, tumbe tunyitĩrĩre hau nĩgetha tũgĩcokerio twĩre nĩ wauma kũrĩa USA, wanjĩra watwarwo kũrĩa UK, ũgĩtwĩre maica ma UK nĩmo mahana atĩa, magũtwarithirie atĩa, na kuma hau maũndũ magĩthire namna gani. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na nĩ ngatho cia mũnyokere mĩtambo-inĩ na harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook twĩ live, tuko live bado, Stacy. Sasa tũrĩ live harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook, na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno. Thank you so much nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Kameme. Faikish John K anjĩra ngeithĩria njamba ĩyo mũno, nĩ angenia mũno na wa gwitũ ngũcia na wa kũrĩa kwanyu Mathioya, anjĩra ngũgeithie mũno mheshimiwa. Thank you so so much, na tũkorwo tũgĩcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, ndagĩka igĩrĩ ithatũ tũkorwo tũgĩcokereria. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo Professional Undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road tũrakwenderia 445,000, na kuo Matu tũrakwenderia 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Mũrĩmi wa kahũa, hĩndĩ ĩno ya heho kahũa gaku kahota kũhĩa kana kũgĩa maroro kumana na heho. Ndũgatangĩke, Kenagro Suppliers Limited twĩna ndawa ĩretwo Bugatti ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũhonia maroro ma kahũa marĩa marehagwo nĩ heho, nĩmo brown blight coffee disease kana BBC, na kũhonia mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD. Hũthĩra miririta 10 harĩ maĩ rita 20 o wona ndariri cia CBD kana BBC. Tigĩrĩra nĩ wacokera kũhuhĩra ndawa ĩno ya Bugatti maita 2 thutha wa thikũ 21 o hĩndĩ. Bugatti ĩronekana agrovet-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Tũhũrĩre thimũ 0708 736 155. Bugatti kuma Kenagro Suppliers Limited. Wĩ mũciari wĩna mwana grade 9, Career Center nĩ marakũmenyithia atĩ nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa gũthura career pathway hamwe na senior secondary schools iria angĩthiĩ kũgerera Office of Career Pathways app. Oho Career Center nĩ marahe arutwo othe kuma grade 1 nginyagia grade 12 njĩra hũthũ ya kĩrĩu ya gũthoma mathabu kũgerera app ya Office of Career Pathway. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 6:36. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kangema 92.3 FM. Kameme Kayo Kamoinge. Kameme Kayo Kamoinge. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamũingĩ tũgĩcokeria thĩinĩ wa ndereti itũ na njorua itũ ya kothi Rũngũ Nyakera wa Kamũrĩ, tũkĩte kũrĩ mũgeni witũ. Twambe tũthiĩ kũrĩa gwa Shell. Yes, Shell nĩ maratumenyithia atĩ mena promotion ĩrathiĩ na mbere ĩretwo Okoa Chapa na Shell Rimla. Wona wagũra Shell Rimla R3T kana R4X rita 5, ũkongererwo rita ĩngĩ ĩmwe o ũguo free. Ririkana atĩ Shell Rimla nĩ ũiro wa engine ya ngari ya diesel ũkoragwo wĩ ũiro heavy duty. Ngari ici cirutaga wĩra mũthenya mũgima, ngari ici yani ngari cia diesel iria irutaga wĩra nĩcio cirabatarania na ũiro ũyũ wa Shell Rimla. Kwĩna wa kilomita 10,000 na kwĩna wa kilomita 15,000, ũguo kũringana na ngari yaku na wĩra ũrĩa ũrutaga, nĩgetha ndũgagĩke service na ihenya. Na ũririkane wona wagũra 5 liters ya Shell Rimla nĩ ũrongererwo rita ĩngĩ ĩmwe free o ũguo. Ũguo no wĩke mathabu ũguo wĩbange wone ũkorwo ũgĩtigia kĩndũ igũrũ. Ũhoro makĩria ngĩra rũrenda-inĩ www.shell.com. Alright, coke kũrĩ njorua. Njorua itũ ya kothi rongo nyakera. Nyambe ngũcokie thutha hanini. Ndĩraigua ndaigua handũ ũrauga atĩ wanathaka, wanakorwo mahenya-inĩ, wanakorwo mũbira-inĩ wĩ primary school na secondary school. Macio mũtiatwaranaga namo wega kana? Primary na secondary nĩ ndamoragĩra. No twagĩthakaga. We warĩaga mabuku? Kũrĩa mabuku no ndathi kũrĩa US rĩ, nĩkuo nderirwo nyumĩte Kenya no nginya ndeng'ere. Moe Kenyans nĩ long distance Kenyans long. runners. Na actually surprisingly ndambĩrĩria gũteng'era na gwĩka exercise rĩ, ndarĩ na ihenya mũno. Gũkĩra arĩa wakorire kũu. Acio arĩa ndakorire kũu. So naturally Kenyans nĩ ateng'eri. Kenyans nĩ ateng'eri. Actually ndakoragwo ĩmwe igĩrĩ rĩu nginya rĩu twa with even the inter schools, nginya rĩu ndathi university kũrĩa Stanford ndambĩrĩria rĩ, ngĩigua ndekĩrwo timu-inĩ rĩ, tũgĩkorwo ngĩkora atĩ iru gaka karĩ mahiti nĩ kaunĩkĩte. Gakabunjĩ, kũnĩko gwa kana? Gakabunjĩkĩra gatagatĩ. I think no mahenya ma kũu exercise, koguo rĩu ngĩeherio timu-inĩ. Gakunĩko gakiunĩka, gagĩkua. Gagĩkua meri. Ndeciria karĩa mahiti gakuĩte. So So nĩ ndateng'eraga. Okay. Mathako wamonera college. Ndamenonera college. Gũkũ kũngĩ twekaga no marĩ maitherũ. Mabuku nĩmo warĩa biũ. Nĩ mabuku mũno. Rĩu nĩwagĩthiĩ kũrĩa US, nĩwarĩkia college, nĩwaingĩra university na wakorwo woria wĩra ũrĩ o university na wetirwo wĩra. Wacoka rĩu rĩu nĩ twakinya ha gũtũmwo kũrĩa UK. Watũmwo no kambuni o ĩno yakwandĩkĩte. O ĩno ndayanyandĩkĩte, Citigroup. Na Citigroup ndakoragwo ndũgamĩrĩire, ngĩruta mũno emerging markets na focus ya Africa. So nĩkĩo ndokaga o mweri o mweri ndakoragwo ndĩ Africa. Na thĩinĩ wa Africa, Kenya, Nigeria, South Africa, na Egypt, macio nĩmo mabũrũri marĩa biacara citũ mũno ciakoragwo. Nĩkĩo mweri o mweri ndakoragwo gũkũ. Na ndaruta kũu nĩrĩo gwokire global economic crisis ĩrĩa ya 2008. Ya, ndarĩ oro kũu. Na when Lehman Brothers yathire thĩ, that is around, yarĩ around September, August, September ya 2008. Tukĩmenya biacara gũkũ, wĩra wa investment banking rĩ, nĩ ũgũcenjia. Na within a few months, nĩ twatuĩtwo redundant, ya kwĩrwo rĩu wĩra waku nĩ wathira. Rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria kana njarie wĩra ũngĩ kũu, tondũ bado no nĩ ũndũ wa qualification citũ nĩ tũngĩonire, kana njoke Kenya, njoke mũciĩ. So ngĩoya ka weekend, ka wiki ĩmwe ngiuga njoke. Rĩu nĩ mũico wa 2008? Mũico, actually December. Ngĩũka gũkũ kiumia kĩmwe. Ngĩcemania na CEO maigana ũna arĩa twatũraga rĩrĩa ndokaga kũmacerera. Oh, arĩa mwaragia nao rĩrĩa Arĩa wĩ twaragia Kenya. nao. CEO wa Equity, James Mwangi, CEO wa Britam hĩndĩ ĩyo, Benson Wairegi, CEO wa kũrĩa Shelter Africa, ũrĩa wetagwo Sita Okonkwo, and then kũrĩa I&M Bank, na NIC, ũcio, mwanake warĩ kuo, wetagwo Cairo. Ndoka thutha wa kiumia kĩu kĩmwe rĩ, ndarĩ na ofa inya cia gũcoka. Weka maũndũ maku matithiaga ũru. Ndarĩ na mawĩra mana. Four offers. Ma gũcoka. Na Equity, nĩ mahete, no mahete wĩra mũnene mũno ngĩrega. Tondũ wĩra warĩ mũnene kũrĩ harĩa niĩ ndakinyĩte. Kũringana na qualification ciaku kana gĩthomo gĩaku? Kũringana na meciria makwa. Tondũ wĩra ũrĩa maheire, mandĩhaga mbeca nyingĩ. No ndarora rĩ, ngĩona wĩra ũyũ ngũruta mĩaka ĩrĩ, nemwo. Tondũ ndirĩ na mũndũ wa kũmenta, manjĩkĩrĩte harĩa Oh, we no igũrũ. aigĩtwo harĩa rũgongo biũ. Harĩa igũrũ biũ, no ndonaga ndirĩ na space nene mũno ya gũkũra. So ngĩũrega. Ya. Rĩu wĩra ũrĩa ndoire nĩ wa NIC Bank. Ya. Rĩu nĩwacoka Kenya. Rĩu ngĩcoka Kenya. Nĩwambĩrĩria wĩra gũkũ? Ya, January ya 2009, harĩa mũico. Ngĩambĩrĩria. Then thutha wa kũrĩa NIC Capital, which was subsidiary ya NIC Bank, thutha wa kĩndũ mĩeri ĩtandatũ rĩ, nake my boss, akĩgĩa na mũtino wa bara. Haha Mombasa Road. Rĩu ngĩrwo ndĩmũnyitĩrĩre. Yeah. Even just as a bank yacaragia yendaga kũmũ replace. Rĩu nani ndamũnyitĩrĩra rĩ, ngĩruta wĩra mwega mũno. Nĩ makenirie mũno nĩ wĩra wakwa. Ndwaikarire thĩ wathiĩ kũruta wĩra. Ndaikarire thĩ rĩu, ngĩkinya handũ, ngĩona nĩ mambĩrĩria gwĩtana gwĩtia he mũndũ umaga South Africa gũka interview cia wĩra ũcio rĩu ndaikarĩire. Ĩĩ, ũcio wanyitĩrĩire. Wa managing director wa investments, NIC. Si ngĩrwo rĩu tondũ nĩni ndĩna karamu ka account cia NIC investments rĩ, ndĩmũrĩhĩre tigiti wa gũka kuma South Africa nĩguo eke interview. Ngĩrega. Ndũkorera mũndũ wa South Africa oke oe wĩra waku. Ngĩmera nĩ njũĩ ndĩ acting, no wĩra ũrĩa aroka kũruta rĩ, ndakĩũruta. Na ndĩraũruta wega, agĩũka agĩũka kuoya wĩra wakwa na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu makĩnjĩra, ĩhĩ, wereke werĩha. Ngiuga ca ndikũrĩha. So makĩrĩha kuma accounts ingĩ. Oka, ngĩikara thĩ na ngĩthiĩ ngĩona CEO, hĩndĩ ĩyo arĩ James Macharia. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrenda wĩra ũyũ. Na ngĩmwĩra, ngĩmuonia ũrĩa ngũrĩtie biacara. Akĩnjĩra, okay, ke twambe tũrũgamie ũcio tũrandĩka, we tũkũhe mĩeri ĩngĩ 6. Tuone ũrĩa ũkũruta wĩra. Tuone ũrĩa ũkũruta. Rĩu target ĩrĩa mahete rĩ, ona mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ ndakinyĩtie. Na hĩndĩ waheo 6 months. Nĩ ndahetwo 6 months. So matiarĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kũndua. Ũkĩheo wĩra. Ngĩheo wĩra. So wĩra ũcio ndaheo noguo ona mĩcara ĩrakĩongerereka. Of course. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ kamũndũ, hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩ na mĩaka 27. 27 years. Yeah, 27 years. 27 years nĩ gĩturwa kĩrĩa waheo nĩ kĩrĩkũ rĩu gĩkĩ? Managing director. MD wa investments, NIC Bank. Wow. So na hĩndĩ ĩyo wakĩtwo managing director ũkĩmenya mũcara nĩ ũgĩkĩrĩte mirioni, ndũgĩkĩheo MD ũtakinyĩtie hau nĩ bengi. Na so kuma hau ngĩrutanga, ngĩcoka ngĩona nĩ ĩra limit growth. Na ndũiganĩire haha. Ndiganĩire. Nĩ ũbataraga gũkũrakũra. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndambĩrĩirie kĩrabu kĩngĩ kũrĩa Karen. Gĩtagwo Blix Lounge. Gĩakoragwo gĩ kĩnene mũno. So mũthenya ndĩ kũrĩa ndĩ mũbengi, ũtukũ ndĩrendia njohi. Na Ciroka na mĩena yothe. Ciroka na mĩena yothe. So thutha wa mĩaka igana ũna ningĩ ngĩgĩrwo nĩ ngĩtĩrwo wĩra nĩ thirikari ya UK and DFID. Fund ĩngĩ mathondekete, yetagwo Frontier Markets. Ngĩtuo mũnene wa region East and Southern Africa. Back in the UK, rĩu ngĩcoka UK. Orwo aumĩte US nĩ wathiĩ UK, wĩra wathira UK, woka wetha wĩra gũkũ Kenya, waruta ruta UK monanga mũndũ ũyũ ti mũru. Reke tũmũgĩre rĩngĩ. Wacoka UK. Kĩnjokia UK. Ngĩrutanga. Rĩu nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? That was 2013. 2013. That time I'm 31. 2013. Actually, yeah, yeah, 2013. Ngĩruta o hanini. Then Equity Bank, James Mwangi akĩnjĩra rĩu haha Kijana ũrĩa anga ndarĩ mũru. Mwanake ũrĩa atũrutĩire wĩra. Atũrutĩire wĩra. So ona James ahũrĩire thimũ ndĩ mũciĩ. Akĩnjĩra wĩ kũ, ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ. Rĩu wĩ gũkũ Kenya? Ndĩ gũkũ Kenya. Ndokĩte o ũrĩa tondũ UK ndakoragwo kuo ciumia 3, kiumia kĩmwe Kenya. Yeah, o mweri. So akĩhũrĩra akĩngĩmwĩra ndĩ mũciĩ. Akĩnjĩra, kenengere ndereba wakwa thimũ ũmwĩrĩre nĩ ha, njũke. Akũgĩre. Njũke. Oh, okay. Twarie. Ngĩmwĩra, ĩhĩ, ndũgũtinda ũgĩũka. Reke niĩ ngoka gũkuona rũciũ. Nyitĩrĩra ngoka gũkuona rũciũ. Tũbete nyitĩrĩre hau thutha ndagĩka cigana ũna tũracokereria. Twĩna njorua itũ ya Kothi Irũngũ Nyakera, nĩ auma gũkũ wa Kenya, athiĩ gũthoma Amerika, athoma, atarĩkĩtie mathomo, oria wĩra kũu Amerika, ona wĩra Amerika, aruta, atũmwo kũrĩa UK, wĩra wathira UK, oka Kenya, aruta mĩeri igana ũna, ningĩ awetwo UK, arĩ o UK, okĩte gũcera gũkũ Kenya, ningĩ awetĩrwo wĩra ũngĩ. Ke tũigue thutha wa kahinda gatarĩ kũraya gwathire namna gani? Jini wĩna ciringi 650,000 wĩna broti yaku thĩinĩ wa Nakuru City. Nakuru City nĩ city ĩrakũra na njĩra nene mũno, ũguo ĩgatuĩka kũndũ kwega mũno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited nĩ matumũrĩte Nakuru Opal Estate. Ici nĩ broti cia 8 acre iria ciĩ highway-inĩ ya Nakuru Eldoret, ndagĩka 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woima rami-inĩ ya gũthiĩ Rongai. Kwĩna perimeter fence, bara cia thĩinĩ, maĩ na thitima. Wagũra cash ũrenderio 650,000. Ũkombuku broti yaku na deposit ya 80,000, balance mũrĩkanĩre. Ningĩ no ũrĩhe ũkahora na installment cia mwaka. Kũbook site visit, andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321, kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321, kana ũhũre 0725 000 222. Wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria kana ng'ombe cia nyama, Hikem rĩu nĩ makũrorete na njĩra njega makĩria nĩgetha we mũrĩmi ũtaragio baida. Hikem nĩ mokĩte na macumbĩ ma gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ciaku nĩ ciĩtia ndume na ihenya, ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ciraruta iria rĩingĩ. Mena Hikem Joto, Hikem Dairy Lick na Hikem Nyama. Kũmenya maingĩ megiĩ macumbĩ maya ma Hikem, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Gĩcagi kĩa Huruma o kuo Runda twĩkanie nginya bypass maroiga marĩ mũtambo-inĩ wa Kayũ ka Mũingĩ na hakuna kubahatisha. Kayo Kamoige, Kameme FM. Alright, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ tũrĩ haha nawe niĩ ngetwo Uncle John wa Hienyo. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Tea Master. Nake Stacy nĩwe ũratũtwara harĩa mũtambo-inĩ harĩa live mũtambo-inĩ wa Facebook, na twĩna njorua ya kothi Irongo Nyakera. Irongo Nyakera mheshimiwa, twĩna ngeithi nyingĩ mũno ciaku. Veronica Karanja anjĩra ngũgeithie mũno. Hana Wairimo Kiongera, thank you so, so much. Ũcio mheshimiwa twanacemania nake ũcio nĩ Kimani kuma kũrĩ mwena wa Thika. Thank you. Abraham Maingi, nĩ ngatho cia mwanya. Samuel Ojogona, thank you so, so much. Dan Mwazo ũkanjũra mĩtambo-inĩ mũno. Caro Chelsea Queen ũndũ mwena na Ngugi Mbũrũ ũrĩa makanika, thank you. DJ Manu 254 na Dan Mũkũrinũ wa kuma kũrĩ mwena wa Kĩandu tu, nĩ ngatho cia mwanya. Honorable Irogo, Irogo Nyakera, twaria ũhoro wĩgiĩ o wakorwo wauma kũrĩa mwena wa UK, watwĩra nĩ woka gũkũ Kenya waruta wĩra, ningĩ nĩ wetwo o kũrĩa mwena wa UK, wacoka woka gũcera mũciĩ gũkũ Kenya, woka gũkũ wahũrĩrwo thimũ nĩ Mr James Mwangi, akwĩra uge harĩa ũrĩ njoke ndĩragũbatara. Augire we ĩra ndereba ngĩmenya rĩu ndikwamba kũrehe mabilionea gwakwa mũciĩ, koguo ngĩmwĩra thiĩ ngamuone, akĩnjĩra tũcemanie harĩa Crown Plaza the next day. So ndarĩ na kĩgeranio ndekaga gĩa CPA hĩndĩ ĩyo. Koguo ona wĩna mbia ciothe no ũrathoma? No ũrathoma. Na mbia nĩguo cikĩrĩ nyingĩ. So ndekaga CPA afternoon thaa 8, so ngĩmwĩra okay no njũkire thaa 6 nĩguo by thaa 8 ngo nĩ thiĩte kũrĩa gwĩka kĩgeranio. So ndakinya harĩa Crown Plaza rĩ, ngĩkora bodi yothe ya Equity ĩgwetereire. Rĩu ndiamenyaga, rĩu ngĩmera tondũ nĩ ngĩmoĩ Jim na Mbaru, Wairegi, of course James Mũnga, othe. So tũgĩkĩgeithania, ngĩũria Wairegi tondũ nĩwe wakĩrĩ mũrata wakwa, Benson, ngĩmũria kaĩ muma na bodi gũkũ, kũrathiĩ atĩa? Kũrathiĩ akĩnjĩra ĩhĩ, we nĩwe tũka kũrĩa ranji nawe. Bodi ng'ima yothe karĩ nĩ ũndũ waku yothe. Ngĩmaka. Rĩu tũgĩikara thĩ nginya mũndũ wa HR, rĩu twambĩrĩria kũrĩa ranji, James agĩkĩheana background yakwa kũrĩa ciothe. Ũrĩa nĩwe ũraheana tiwe? Nĩwe, nĩ ũrakũheanĩra rĩu yaku. Na akĩmera rĩu rĩ, akĩra HR director etagwo Ruben Bindio, Ruben kamũira tu hwainĩ, kamũira gũtukĩte, No nginya Irũngũ akorwo acainĩte acceptance ya kũjoin Equity. Tondũ nĩtũmũgeretie maita maingĩ na ndakoretwo akĩingĩra, koguo ũmũthĩ ũtigĩre nĩ acaina. Ndũkamũrekie, no nginya atũrutĩre wĩra. Rĩu niĩ ngĩciria nĩ itherũ, ngĩrĩkia tũgĩkĩaria, ngĩthiĩ niĩ gwĩka kĩgeranio gĩakwa. 10:00 gũkinya ũguo rĩ, Ruben nĩ arahũrĩra. Kanjĩra contract yaku ĩ tayari. No kĩrore watiga wĩkĩra. No kĩrore. Ngĩmwĩra, ai, ũrauga contract ĩ tayari atĩa? Akĩnjĩra, ĩhĩ, ĩ tayari, ithuĩ tiguo tugire. Ngĩmwĩra, tũrakĩarĩrĩirie ũndũ tiarĩrĩirie, ona ndĩroka rĩ, ndĩroka gĩtĩ kĩrĩkũ, ndĩroka na Ndũramenya nĩ wĩra mbeca ũrĩkũ- cigana. wĩra ũrĩkũ wathiĩ kũruta, ndũramenya nĩ ũrĩkũ, ehe. Nĩ mbeca cigana. Akĩnjĩra macio mothe rĩ, ũkĩũĩ, ngĩmũria, akĩnjĩra mbeca rĩ, tondũ ũrenda cigana, ngĩmwĩra ya. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩmwĩra o ũrĩa o harĩa o igũrũ wa iria ndarĩhagwo 2.8 ya mweri. Akĩnjĩra, na kĩ kĩngĩ, ngĩmwĩra bonus yakwa 30 million. Akĩnjĩra, ndũgĩũke ũcaine. Ngĩmwĩra Haha nĩ harĩa mũndũ eriraga kaba kugĩte nyinga ingĩ, kaba ingĩ kuongongereire. Ngĩmwĩra, okay, sawa, kĩreke njũke caine. Rĩu nĩguo ndaingĩrire Equity. Yani wethirwo nĩ board yothe ya Equity. Board yothe. So ngĩruta Equity. Koguo ona ũndũ ũrĩa mũnene niĩ ndirikanaga ndekire Equity nĩ ndagũrire bengi ya kũrĩa DRC. So Equity kũingĩra DRC nĩ ithuĩ twekire project ĩyo yothe, kũmĩcaria, gũthiĩ negotiations nayo nao nĩ ndathiaga kũrĩa Italy, rĩmwe ndĩ woika, na arĩa marĩ ene, nginya gũtigĩrĩra nĩ twa mĩgũra, nĩ twarĩha mbeca icio. Ĩyo yothe nĩ ndabangire. Yeah. Gũtigĩrĩra nginya nĩ twagĩa na timu ya gũkũria bengi ĩyo. Na hau rĩu nĩho ningĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũthuri ũyũ gavana wa Nairobi. Arĩ mũrata wakwa kuma kĩrabu kũrĩa Karen. Okaga kũnyua gwakwa. Sakaja akĩhũrĩra, akĩnjĩra he handũ magũikarĩte thĩ na president Uhuru, na Uhuru nĩ oria kana he mũndũ ũĩ Irũngũ Nyakera, tondũ ndakoragwo ngathĩti-inĩ nyingĩ mũno nĩ maũndũ marĩa ndakoragwo ngĩka. Nake akiuga nĩ anjũĩ ya, akĩrwo agĩre CV yakwa ya, so ngĩra Ũratũmanĩra mũtongoria wa bũrũri. Ngĩra Sakaja ca, ngĩmwĩra tondũ ũrĩa James Mwangi akoretwo akĩnjĩra rĩ, anjĩraga nĩ arenda ngatuĩka CEO wa Equity ya. So ngĩmwĩra, ĩhĩ, koguo wĩra ũyũ ũcio wa president mũrauga nga PS, niĩ Ndikwenda. Ndirenda. So Sakaja oire ciumia 2 cia kũnjiguithia ndĩmũnengere Two CV weeks. yake yakwa. So eventually ngĩmũnengera, tondũ anjĩrire wagereka kũnengera rĩu nĩ ngũcaria James Mwangi atũnengere CV. Akĩnengere arĩ we. Atũnengere arĩ we. So ngĩmũnengera, within no time ngĩtwo nĩ Nzioka Kawaita, kĩnjĩra thiĩ public service. Ngĩthiĩ kuo, ngĩkwo interview, na ngĩhũrĩrwo, ngĩrwo ndaheo wĩra wa PS tũthiĩ State House. Reke twambe tũnyitĩre hau harĩa ũtanaingĩra thĩinĩ wa wĩra wa gũkorwo wĩ PS. I know you are the youngest PS in Kenya, right? Twambe tũrore rũgendo rwaku ruothe rwa kuma rĩrĩa waumire Kenya nĩ wathiĩ kũrĩa Amerika gũthoma. Tondũ hau nĩho maũndũ maku mambĩrĩria gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa wĩra. Ona ũtuĩka wakĩambĩrĩria wĩra na haha mbere mwĩna Buraki. Buraki. Nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete kuma uma thukuru gũthiĩ ũguo gũkorwo nĩ waingĩra mabengi macio mothe? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga wathomire, na nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga wathomire ũtangĩathomire wĩ gũkũ? Reke njuge nĩ hard work, hard work pays ya, tondũ thĩ ndũigua ndakwĩra kũrĩa twarutaga hakuhĩ mathaa 100 he kiumia. Gũkũ rĩmwe wonaga wakinya 11:30 ĩtigĩtie ndagĩka 2 tayari mũndũ nĩ ĩkĩrĩte nĩ ĩkĩrĩte indo ciake bagi-inĩ. Nekĩra kagoti. Nekĩra kagoti. Enda gũcomoka. Etereire 11 rũgame ũguo kũre ya. So no nginya twathiaga an extra mile ya, na ndworagia ciũria, ũkageria kuona nĩ atĩa, tondũ nĩ waheo wĩra ũyũ rĩ, nĩ atĩa ũngĩruta wĩra ũyũ nginya nĩguo ona ũcio ũkũhete wĩra ũcio rĩ, akaigua kweri mũndũ ũyũ nĩ arerutĩra ya. Kũingĩra rĩu ta gũkũ, ndĩ NIC na ndĩ Equity rĩ, gũtirĩ hĩndĩ group CEO aingĩrire wabici mbere yakwa ya. Ona ndĩ na kĩrabu kũrĩa Karen, rĩmwe ndaumaga kĩrabu gĩakwa nginya 8:00, 9:00. Ũgĩthiĩ gũkĩa? Gũthiĩ gũkĩa. Na no rĩroka wĩra? Thinacara ndĩ wĩra. He. O mũthenya, gũtirĩ mũthenya thinacara ya ngorire itarĩ wabici. Wow. Yeah. That's nice. Rĩu nao ũrĩa gwathiaga rĩu ta James, tondũ aingĩraga kĩndũ 6:30, aingĩra ambaga kũhũrĩra akinya wabici ĩyo ũguo, tondũ nĩona ngari niĩ ndapakaga next na ngari yakwa then yake. Yeah. So aingĩra akahũrĩra akanjĩra nyambate tũnyue cai. Ihinda rĩu mũranyua cai mũraria rĩ, nĩho maũndũ marĩa maingĩ mũkwarĩrĩria na mũcire. Yeah. Na koguo akorwo hena kaũndũ ga gũthĩnagia rĩ, ona akorwo nĩ mũndũ ũkwendaga gũcuka rĩ, Gũcukĩra o hau. o hau cai-inĩ. Mũndũ akinya thaa 2 agabutwo. Toga ikinyire tene. Nĩ ũgũbutithirio tene. So hau ha kwĩrutĩra, yeah, na kwenda wĩra waku, yeah, ũkamenya ũyũ nĩguo wĩra ũcio wĩnaguo gĩthaa kĩu, yeah. Ũcio nĩguo ũndũ ũmwe ũrĩa nda na discipline ĩyo ya kũruta wĩra, ĩyo nĩyo njũĩ rĩu twathomeire kũrĩa nja. Yeah, atĩ no njikare, no nyingĩre wabici thinacara na nyume ũtukũ thaa 6. Na no wĩra ũraruta? Na no wĩra ndĩraruta. Wow. Tũkwĩrera hau tũgĩcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũrĩa, thutha wa mohoro ma thaa 7 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ Kamĩngĩ Generator ya Kothi nĩ Irongo Nyakera, no akĩigua maũndũ marĩa agĩkoretwo akĩhingĩtie na mĩaka yake no mĩnini. Tũgĩcokereria nĩ atuĩka PS at a very tender age, ũrĩa tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Twambe tũigue mohoro ma thaa 7. Ũrũmwe wetũ nĩo vinya yetu, twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetũ na gũtuĩka ndongoria biacara rĩ, kĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ. Tue twĩ Ngema, Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria. Akorwo umĩte Ngema, nĩ ũraũrua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Ngema Cultural Association. Ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Ngema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwamburi ũyũ. Wĩyandĩkithia, vivinya thimũ yaku *483*7777#. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Arĩmi a ng'ombe cia iria nĩ moĩ atĩ ng'ombe ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ yonanagia na kũruta iria rĩingĩ, nake mũrĩmi akagĩa na ciringi mũhuko, na nĩkĩo mehokete Hikem Dairy League. Hikem Dairy League nĩ cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũthondeketwo kuongerera iria, ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ ng'ombe, na ĩkagĩa na mahĩndĩ mena hinya. Hikem Dairy League ĩkoragwo na minerals ciothe iria ng'ombe irabatara nĩgetha ikũre na irute iria rĩingĩ. Hikem Dairy League ĩtũmaga ng'ombe ĩtie ndume na ihenya, ĩkagĩa appetite, na ngothi yao ĩkanyoroka na ĩkagĩa na mahĩndĩ mena hinya. He ng'ombe yaku grams 100 o mũthenya na wongerere grams 15 o harĩ rita ya iria ng'ombe ĩrutaga. Hikem Dairy League yonekaga na ithimi cia kiro 1, kiro 2, kiro 5, kiro 10 na kiro 20. Hikem Dairy League, because every drop of milk counts. Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩna cama, na rĩrĩa warĩa mwena bamĩrĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Alright, na ngathĩti ya People Daily nĩyoete ikinya rĩa mwanya gũtigĩrĩra atĩ nĩwakorwo ũkĩamũkĩra mohoro o harĩa ũrĩ na njĩra ya raithi mũno. Ũrabatara kũ download PD app thĩinĩ wa thimũ yaku, ona weka ũguo ũkamũkagĩra mohoro magĩcomoka ũguo wĩnamo megiĩ ũteti, megiĩ biacara, mathako, entertainment na macio mangĩ mothe. No ririkane ngathĩti yaku ya PD onayo ũramĩamũkĩra o hau thĩinĩ wa PD app. Kĩmĩ download nĩgetha ũkorwo wĩna mohoro magĩcomoka, ũgakorwo wĩnamo hĩndĩ ciothe, ona ngathĩti nayo ũkamĩonaga every time and every minute. Nĩ thaa 7:02. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, ũgacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na ũgacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ apply, wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Kayo Kamoinge, Kameme FM. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Tũrĩ andũ arakaru mũno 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 nĩ kũhaimbio kwa maguta. Ĩ twerirwo atĩ ĩno nĩ serikali ya Wanjikũ na nĩ ya gũtũtunya. Iria ritũ rĩu tũtuĩkĩte tũrarĩkua na mũgongo. Rĩu tũthiaga tũkĩgũaga ta rĩu iyo nĩ ndagwĩte haha na nduthi kũgũrũ gũtirahota gũthiĩ. Ũhoro ũcio ndacoka ndaũigua thĩinĩ wa mohoro ma kameme rĩu ningĩ ndekĩra mũkonde ndamenya atĩ nĩ ma nĩ ũhoro wa ma atĩ mũtũrĩre nĩ waritũha makĩria ma ũrĩa tũreciragia. Rĩu wona ithuĩ cekeri nĩ ngũri koguo ona kairĩtu ũngĩona rĩu nginya gũkera hai nĩ ngũri na nĩ ngwĩtwo nonsense because I'm nonsense andũ ndirĩ kĩndũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Waradi ya gũikio ngono kwa mũmbunge wa Juja kwamba kũrũgamio na Justin Muturi gũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri na minista wa ũgitĩri. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ irio cia mũthenya na wagethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Andũ erĩ nĩ makuire thutha wa mũtino wa barabara kũhanĩka mwena wa Ngata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru na gũkuruhania ngari ya ũkui wa mũingĩ na ya Rongai Line Sacco hamwe na turera ĩrĩa ĩkũrorete mwena wa Naikuru. Mũtumia ũmwe na mwana wake nĩo marerĩkana gũkua mũtino-inĩ ũyũ. Wanjeri wa Kariũki nĩ araranĩria na mũingĩ mwena ũyũ, reke tũnyitanĩre nake tũigue nĩ marĩkũ mararĩrĩria. Constituency ni Menengai West. Thengio Maura Wanjikũ noguo wagĩkorwo ũkiuga ndũkĩrĩ thĩinĩ wa mwena wa Ngata gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa gũgĩkorirwo gũkĩgĩa na mũtino wa barabara ũrĩa ũgĩkuruhanirie ngari ya ũkuĩ wa mũingĩ ya Rongai Line hamwe na turera iria cigũthiaga thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru. Hihi tegũte kahinda reke tũnyitanĩre na amwe arĩa mateithirie ũhoro wĩgĩmainie na mũtino. Labda tutaanza na jina lako uniambie, ajali hii ilifanyika kivipi na ni watu wangapi wameaga dunia? Hii ajali ilipatikana saa 1. Kwa majina naitwa Everine Rioba Nyangweso, mwakilishi wa Nakuru County, Kenya Red Cross. Mimi ni mkaaji wa Ngata hapa penye hii ajali inafanyika, kutoka Saliga njia ya kwenda Everett. Lakini sasa ajali ifanyika Chinese Ngata. Ajali imehusika turera na Nissan ya Rongai. Ndio imetoka huko huko upande ya Saliga ikienda town na turera ikiteremka. Hata sasa vile hii Rongai line Nissan ilikuwa inapoteza mwelekeo na ilikuwa inapanga. Alafu turera iko overtake hiyo ikaua watu. Imeua mama na mtoto, alafu ikaua na wenye walikuwa wametoka kwa hiyo Rongai Nissan. Wamechukuliwa katika hospitali ya medical medical ya Nakuru. Okay, asante. Labda tuanze na jina lako. Tunajua hapa pahali pa Ngata ni mahali panakuanga na ajali mingi sana. Labda wito wako ni upi kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti? Kwa majina naitwa Collins Mlima, mkaaji wa hapa Ngata, na niko na furaha sana pia na huzuni kwa yote kwa asubuhi ya leo, kwa maana tumeamkia tukapata accident imefanyika, imeua mama hapa. Mama alikuwa ambaye anaenda kwa shughuli yake ya kazi, lakini sasa imeshamuua. Tunaomba tu wito wetu kwa serikali, tafadhali, aswa sana kwa waziri wa transport, akiweza peana contract kwa contractor fulani afanye kazi. Tafadhali akikaa muda kidogo anafuatilia kidogo aone kazi inaendelea kwa njia gani na kazi imefikia wapi. Maana watu wengi wanatumia shortcut, unapata yeye anataka kufanya shortcut, contractor amepewa kazi anafanya shortcut alafu anaharibu mambo mengi. Sasa tunafika mahali inaleta maafa mingi, na sio hii tu peke yake, tunaambiwa huko juu pia kuna ingine imefanyika. Wiki 2 zimeisha pale bridge kwenyewe, sasa pia kulikuwa na gari ilifanya accident pale. Ilikuwa basi kutoka Western ikafanya ajali hapo ya watu wawili wa pikipiki. Kwa hivyo tunaomba watu wakipewa nafasi waajibike na kazi yao. Asante. Mwaura no akeiguira na muthikiriria wa Kameme uguo niguo ukihana mwena wa Ngata, na twakiuma haha nituguthie nginya thibitari-inĩ wa Nakuru PGH nigetha tukimenye aria makuruhanio mutino-inĩ uyu makihana atia na kana no marathi na mbere na gukorwo makiamukira urigiti mwena ucio. Reke ngucokerie mwaro Mwaura, riakwa nĩ Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ ngatho Wanjeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri no ambe ahũmũke thutha wa igoti rĩa Milimani kwamba kũrũgamia warandi ĩrĩa ĩrarutĩtwo mũthenya wa ira ya kũmũikia ngono. Rĩu Koimbũri hamwe na andũ angĩ erĩ arĩa mathitangĩtwo magekinya igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ gũcokia cira ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ enyitĩte mĩgwate na kũhĩngĩca andũ atĩ nĩ maobitha a DCI mamũnyitĩte mĩgwate. Mũthenya wa ira igoti rĩrarutire warandi ya gũikio ngono gwa Koimbũri thutha wake kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ gũcokia thitango icio. Ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi nĩ athiĩte na mbere gũkũmithia mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto kumana na mĩario yake ya kũrĩ maobitha a borithi kũratha arũrũngani magũrũ arĩa maronekana makĩananga indo. Akĩaria ceceni-inĩ ya K24 ũmũthĩ, Muturi oroho ningĩ nĩ akũmithirie minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen akiuga ndarĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũtungata gĩturwa-inĩ kĩu amu ndarĩ na ũmenyo mũiganu. And here are people being shot, not for any known crimes, that because we should be told this one was shot because he was found stealing or breaking into some place. But people are just shot on the streets, innocent young kids shot in the comfort of their in their mother's sitting room, in their houses. I mean, you see, we are emboldening the security agents to actually completely disregard human life. And I think his statement was extremely reckless. Roho Muturi nĩ okereire rũhonge rwa ũcirithania nĩ ũndũ wa kũhe arũrũngani bodi ya kĩmanjika kĩnene makĩria kĩrĩa matangĩhota gũkorwo makĩrĩha. I would have absolutely no doubts in suspecting that this is an effort by the executive. Try and always there's always some threat on the judiciary. I see it as having been directed to the judiciary by way of intimidation. So this is what the government wants. So they see they interpret that kind of situation. You see, immediately Murkomen complained about the 50,000 cash bill. Now, what did we get in the other one? 100,000. Yeah. Tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ eranĩire wĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, wĩra wa climate change ũrĩa hau kabere wakũrĩkanaga ta kazi kwa vijana kũrĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 20 gũkũ Nairobi na eranĩire arĩ mwena wa Soweto. Roho ningĩ nĩ ateteire mũbango wa thirikari harĩ gwaka iharo makanitha oro ũndũ ũmwe na thukuru mwena wa Jakaranda kuma mweri-inĩ wa 9 mwaka-inĩ ũyũ. Mwezi wa 9 nakuja kuanzisha ujenzi wa stadium yenu ya Jakaranda hapa, na mbali na stadium vile vile nitawajengea shule na nitawajengea hospitali na nitawajengea social hall na nitawapanga na mpango ya kuhakikisha kwamba mko na makao ya sawasawa. Soweto hoye! Embakasi hoye! Mnanielewa? Jambo la tatu, nataka munielewe. Jambo la tatu, mimi naelewa ya kwamba bado vijana wengi hawana ajira hapa Nairobi. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Saa hizi niko na vijana 20,000 wanafanya climate works. Na rũhonge rwa ũcirithania JSC nĩ rũkũmithĩtie kĩrĩa rũtarĩirie ta ũmenyeri wa mũingĩ wa kwerekera acirithania nĩ ũndũ wa matua mao na makũheana bodi ona kana mbeca baribari kũrĩ ekwĩrwo matiganĩte macira-inĩ ngũrani. Kũringana na ndũmĩrĩri ya karani wa JSC nĩwe Winfrida Mukaya, kamĩtĩ ya JSC yonekanĩte kũmũrĩka mwambũrũrũko wa mũingĩ igũrũ rĩgiĩ matua ma acirithania igoti-inĩ rĩa Nanyuki na Kahawa. Igoti-inĩ rĩa Nanyuki andũ makĩria ma 100 arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba kaunti-inĩ ya Laikipia mararekereirio na mbeca baribari 50,000 na kuo Thika andũ makĩria ma 50 mararekereirio na mbeca baribari ciringi 100 itua rĩrĩa matanaiganĩra narĩo. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 7. Mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwako wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, kũmbũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũngwe Men thinashara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Pulse ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Ikunũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na Kameme gĩtete kĩa wega. Wenda thayũ, Wagorano Kameme, ndeto nginyanĩru, na Kayũ ka Mũingĩ. Alright, thaa 7 na dakika 14 mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩgetwo Uncle John wa Hienyo. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Na twĩna Stacy harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook, tuko live na njũria itũ ya kothi Rongo Nyakĩra nĩwe twĩnake mheshimiwa. Thutha kahinda gatarĩ kũraya tũkorwo tũgĩcokereria wega twĩ ithaa rĩa mũthia rĩa njorua ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ. No gĩthaa kĩa ranji nĩkĩo gĩkĩ na watua nĩ kũruga ngima. Ngima ti ĩngĩ nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Yes, ngima ĩthondeketwo kumana na mbembe na mbemwe. Ũyũ nĩ mũtu ũracokanĩrĩria family, nĩ mũtu wĩ cama mũno. Ngima ya mũtu wa Spencer ĩrugĩkaga na ihenya. Ndabatara gũtinda harĩa riko ũkĩruga, ĩiguanaga na ihenya ũguo na Oh, yes. ndĩgĩaga na makũmbũrũ. Ũguo wenda kũrĩa ngima njega, ngima ĩracokanĩrĩria family yothe, nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Oh, yes. Ũngĩingĩra ta kũrĩa ngwĩraga kwa Jimmy wa Choma Bite, ũingĩre kũrĩa Legacy Spice, ũingĩre kũrĩa Sharina, ngima ĩrugagwo na mũtu wa ngima wa Spencer. Oh, yes. Kidevu wewe. Mafans wa mchezo maarufu wa mieleka ya masumbwi maarufu kama Professional Fighters League PFL sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to rumble. The Iron Man. Pambano la kwanza litakuwa ni kati ya mkali Nkosi Ndembele versus Mahamud Atef, wakifungua rasmi mapambano haya ya kwanza barani Afrika live this Saturday ndani ya K24 TV. Hapa ni videvu kuruka. Homelink Mabati Factory tukuheaga designs itiganite ta corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Tũrakũrehera mabati mena ithimi cia gauge 30, 28 na 26 na marangi matiganĩte nyũmba yaku ĩgathakara. Tũgũthondekagĩra mabati kũringana na mabataro maku ma kuma mita 1 nginyagia mita 6 nĩguo tũgũteithĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku. Mathogora maitũ nĩ mabacĩrĩre na tũkũrehagĩra nginyagia harĩa ũrĩ na rungu rwa mathaa 48, na ningĩ nĩ tũrakũhe warranty ya nginyagia mĩaka 15 harĩ indo iria tũrakwenderia. Homelink Mabati nĩ tũgakorwo na kĩgomano kĩa ataramu a kũgita mũthenya wa Jumaa ya tarĩki 18 mweri ũyũ kĩganda-inĩ gitũ kĩerũ kĩrĩa kĩ Viken 30 Road thutha wa Afro Sayari kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. Hũra 0794 800 000 wĩigithie oda yaku. Kameme Weekender. Hihi we mũrĩmi ũracaria macini cia gũtheremia ũrĩmi waku? Kambuni ya Mũharata Agri Machinery nĩ athondeki a macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mũno mũno macini cia post harvest processing na cia value addition, na makoretwo thoko-inĩ kwa mĩaka 40 rĩu. Mena macini itiganĩte ta cia gũthondeka irio cia mahiũ, cia gũthondeka makara na ingĩ nyingĩ. Macini cia gũthondeka irio cia mahiũ nĩ ta mixers, mills na ingĩ nyingĩ. Ciũkaga na sizes tofauti gũtigĩrĩra atĩ nĩ irahingia mabataro ma mũrĩmi o wothe. Cera workshop kana showroom yao ĩrĩa ĩrĩ Kariobangi Light Industries barabara-inĩ ya Outer Ring Road, Nairobi. Ũhoro makĩria hũra 0706 61 88 47, 0706 61 88 47. Kameme Weekender. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa ũikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Geria Starsoft Water Lily ũmũthĩ, no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Kayo kamoinge nĩ Kameme FM. Kameme, Kameme. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ na gũkũririkania ĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ kuma barabara kana wĩ barabara ya Sagana gũthiĩ mwena wa Makutano na ũrenda handũ ũngĩhurũka, ingĩra harĩa hetagwo No Crescent Kare Sagana, kũndũ kwega mũno gwa kĩrathi kĩa igũrũ, kwĩna rĩera rĩega mũno, nature nĩ thaka, koguo nĩ kũndũ kwega mũno nginya gwa kĩndũ gĩtagwo team building. We no ũtware aruti aku a wĩra kũrĩa mwena wa No Crescent Kare, kũrĩa mwena wa Thagana, nĩgetha makorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo team building. Koguo ona wathiĩ mĩthako yothe ya maĩ-inĩ na 10% discount, na oho mena mama chama package. Gũkũ wona wakinya mũkaheo gwa gũikara, gĩa kũrĩa, mũkaheo cai, thambutha, ndũma, ngwacĩ na tũkeki twega mũno. O mũndũ akarĩha ciringi 500 peke yake ma 50. Ah, 500 njikĩrĩ nini. 550. Tũreko hena gwa gũikara, tũheo cai, thambutha, ndũma, ngwacĩ na tũkeki. Keki. Yes. Icio nĩ indo mũgwanja na 550. Ĩyo akĩrĩ ndiru njega mũno we. Very, very nice. Hĩndĩ ĩyo twĩna atumia arĩa tũthiaga nao kĩama. Ah, that's a very nice deal. Mũbange, mũbange na mũgũthiĩ kũrĩa mwena wa No Crescent Kare. Sagana. Ĩĩ, Thagana. Na mũngĩrigwo nĩ harĩ, no mũhũre namba ĩno ya thimũ 0790 392 969, 0790 392 969. No mĩandĩka 0790 0790 392 392 969. 969. Ona mwekinyia kũu rĩ, Ĩno neaga rĩrĩ secretary witũ wĩtagwo Belinda. Ahũre thimũ Belinda abange Ojwang. maũndũ. Oh, yes. Ũcio nĩ egũbanga, nĩ ekwaria na kwa chef. Nĩ ekwaria Aya. nao. Ĩĩ. Ona gekora chef. Tagwo Belinda Ojwang. Ĩĩ, akoragwo e chef. Tawe. Ĩĩ. No rĩu we nĩ professional, we arugaga nginya thamaki. Nĩ ni no cai. Ĩĩ, we no cai ũhĩte mũno na matumbĩ ma boiro. Na nĩ ũgũcura. Ĩĩ, nĩ kũrĩ chai ĩtagwo chai, chai tũmĩtaga chai choma. Ĩĩ, ũngĩamba ũtherũkie iria rĩcure rĩ, ũcoke ũruge cai na iria rĩu rĩ, ũcamaga kĩrĩa ũcamaga Chai choma. Ĩĩ, ũcamaga chai choma. Na no harĩ ũngĩ wĩtagwo chai thop thop. Nĩ kũrĩ chai thop thop. Ũcio naguo nĩ Chai ũrĩkũ? thop thop nĩ rĩrĩ, nĩwona cai ũrĩa tũrugaga cai na mbirika, ũgatherũkia, ũkaga gũcunga, rĩu ũkĩnyua rĩ, macani mahataga magego-inĩ. Oh, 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 nĩguo chai thop thop. Wĩtagwo chai thop thop. Reke tũke kũrĩ njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ, Irongo Nyakera. Tũkinyĩte harĩa na warĩkia mawĩra ma bengi. Reke ũrarega gũcunga nĩkĩ? Nĩgetha we njoro kĩgambia ũguo kĩgambia thop thop. Imagine ũrugĩte cai ũkaga gũcunga, ũtinde ũgĩtua na wĩna gĩcungi. Kana gĩcungi kĩhĩte. Ũtinde ũgĩtua mata. Nĩ wĩra mũru mũno. Aya mhesh, reke tũke harĩa ha noma rĩu wĩra wa bengi no ingĩra thĩinĩ wa public service, thĩinĩ wa wĩra wa thirikari rĩu. Transition yahanaga atĩa? Nĩ gũtũheaga ũrĩa CV yaku yetirio wiki o 3, ũgeragia kũiguithio nene CV ũkang'athia. Ngang'athia biũ. Tũcokie hau. Rĩu ndatwara CV nĩyo ndetirwo. Ngĩthiĩ kũrĩa public service, ngĩekwo interview. Ndĩraririkana andũ a interviewers makĩnjũria, mĩaka 10, ndĩmahe back track record yakwa ya mĩaka 10. Ndarora, tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2015, ngamĩra mĩaka 10 ni ndarĩ cukuru. Oh, 20 years ago warĩ thukuru. 10 years ago ni ndarĩ cukuru. Rĩu magĩtheka magĩnjĩra, okay, sawa sawa. Maratathi maku meha? Ngĩmera me mũciĩ, tondũ ndiathiĩte interview ĩngĩ ya thirikari mbere. So tondũ ndamenyaga niĩ ndamanengera CV yakwa rĩ, wĩra ũcio nĩ Nĩwarĩkania na ũhoro ũcio. Rĩu gũka ngana na ĩrĩa ya cukuru, degree certificate, kĩ, rĩu icio ciothe niĩ ndiarĩ. Wa, ciarĩ mũciĩ. Ciarĩ mũciĩ. Rĩu chairman agĩtheka akĩnjĩra, enyewe we ndũrĩ weka interview ya thirikari? Akĩnjĩra Wethiĩ nĩ ũgatũmana. Ehe. Thutha wa kiumia kĩmwe gĩkĩhũrĩrwo ngĩrwo tũthiĩ State House. Ah. Tũthiĩ tũkapicwe. Ehe. Ta Rĩu PSs. wĩra nĩ wona. Wĩra nĩ ndona. Ĩĩ. Na ehe. Rĩu, so transition ya kuma wĩra wa bengi no ingĩra rĩu wĩra wa public service kana wa gĩthirikari, transition wonire hana atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ wakorire ũkĩona gũkwaia gũtiĩkagwo ũrĩa twĩkaga mwena ũyũ ũngĩ? Mbere nĩ ũgũthiĩ kũrĩa thirikari-inĩ, ũkore andũ makoretwo kuo mĩaka 20, mĩaka 30. Yeah. Mĩingĩ kũrĩ ĩrĩa we ũkoretwo wĩra-inĩ. Ĩĩ, monete PS aingĩ mũno, monete maminista maingĩ mũno, koguo ũyũ ngũka haha kũgeria kũmera maũndũ ũrĩa magwĩka rĩ, nĩ maramenya we thutha wa mĩaka 3, 5 rĩ, Ndũgũkorwo haha. Ndũgũkorwo ho na o ũkũmatiga o kuo. Ah, Yeah. ĩĩ. So nĩo metagwo bureaucrats kana deep, acio nĩo ene deep state ũrĩa tugaga. Yeah. So no magũ frustrate mũno. Ona wĩna mĩbango mĩega. Ona mena mĩbango mĩega, tondũ nĩwona rĩu nĩ mũndũ gũkaga kwĩra ũkageria kũ ndarika he maũndũ marĩa ndekire maingĩ, especially mwena wa transport. For example, ndege ya gũthiĩ America nĩ ĩyo mũbango ũcio nĩ ndathondekire. Yeah, Mbere na New York. ũtanaingĩra gũtiarĩ direct flight. Gũtiarĩ. Ona nĩguo kũgĩe rĩ, wĩra ũrĩa twarutire warĩ wĩra mũingĩ mũno, wa mwaka mũgima. Gũthiĩ America, gũthiĩ Canada kũrĩa kwa ICAO, kũrehe America meke inspection ya airport itũ, gũcaria ndege tondũ ndakĩrĩ director kũrĩa KQ ona kuo as a PS, gũcaria ndege citũ iria cingĩkinya America itagũtinda ĩkĩrũgama njĩra. So warĩ wĩra woire makĩria ya mwaka. Na nĩguo ũrĩa ndekire nĩ CEO wa Kenya Airways, Kenya Airports Authority na Kenya Civil Aviation Authority, ndamerire o Monday 4:30 tũcemanagie wabici gwakwa, kĩroko. Yeah. Na andũ gũkorwo atĩ mũndũ nĩ akinyĩte 4:30 thirikari monaga ũcio nĩ wĩra mũritũ. Ĩ, wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ĩĩ. Harĩa oĩkaine ũbatiĩ kũingĩra thaa 3. Thaa 3, niĩ thinacara ndakoragwo kuo. Yeah. Gwakorwo gũtirĩ na mũndũ gũka nao. Rĩu mathaa macio ma mbere 3 ngamba gũkorwo he maũndũ maingĩ mũno ndĩrakota gũkorwo hingĩtie, nĩguo by the time andũ maraingĩra rĩ, niĩ ndĩ tayari. Rĩu ona nĩ cai ndĩranyua njetereire rĩu mũndũ wothe ũyũ oke ahe riboti ũyũ anjĩre ũrĩa. So ĩyo nĩ culture ngũrani mũno na private sector na thirikari, na andũ mangĩka ũguo ona no tuone maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩka. No he mũndũ wanjĩrire, thirikari ti private sector na ti yaku. We ĩka maũndũ ũrĩa mekagwo thirikari-inĩ, ndũkagerie kũmeka ũrĩa ũreciria. Ũrĩa ũreciria. Nĩ actually nĩ Najib Balala, rĩrĩa ndeheririo transport ndatwarwo kũrĩa planning and statistics, Najib tũgĩcemania nake harĩa Kasarani Stadium hĩndĩ ĩyo arĩ minister, akĩnjĩra, "Hey, ndirakuona TV-inĩ thikũ ici tondũ ndona ũrĩa siasa cia thirikari ciĩkagwo rĩ, rĩrĩa ndathamirio rĩ, ngiuga, hey, reke niĩ horere." Kaba kwĩhitha hanini. Ndehithe hanini. Ngĩra Najib, "Ĩ, nĩ ndĩronire kwahiũha, koguo niĩ ndĩreheririe." Najib agĩtheka akĩnjĩra, "There is no superstar in government." Gũtirĩ celeb. Gũtirĩ celeb thirikari-inĩ, ndariganĩrwo. Kĩnjĩra, "Thiĩ na mbere o ũguo chini ya maji." Rĩu ũfanye tu kazi yako. Ndikarute wĩra extra, nderwo ndute kuma haha nginya haha, ndigakirie. Ya, na unfortunately nĩguo andũ aingĩ marutaga wĩra, tondũ wakĩria hani andũ makambia kũgĩa na haro nawe, mageciria, "Ĩ, ũyũ arenda nĩ PS koguo arenda gũtuo CS, kana arenda gwĩkwo nĩwe wonekete nĩwe blue eyed boy wa president." Ũkagĩa na andũ aingĩ mũno marakũhũra, yeah, which is unnecessary, but at the same time gwĩka ũguo nĩkuo kũngĩhota gũteithia bũrũri ũkũre, ya gũkorwo na atongoria andũ arĩa mahetwo mawĩra macio merutĩire biũ, nĩguo matigĩrĩre atĩ maũndũ nĩ mahinga ũrĩa kwagĩrĩire. So unfortunately, so one, that, ĩyo yarĩ lesson ĩmwe. Two, gũkorwo nĩ ndarĩ the youngest kuma hĩndĩ ya Matiba na Kĩbakĩ, nĩ ndarĩ the youngest PS hĩndĩ ĩyo, tondũ ndakĩrĩ wa mĩaka 33. Nginya ũmũthĩ gũtirĩ kwagĩa PS wa mĩaka 33 ngũthi na thĩ. So andũ aingĩ rĩu ta andũ acio akũrũ rĩu ta ndĩraririkana nginya committee cia bunge, mũndũ agoka kũnyona. Chair wa committee akanjĩra we wĩ mũndũ mũnini mũno. Ngamwĩra rĩu ihinda rĩrĩ rĩ PS wa transport nĩ mũnini, so akorwo he kaũndũ ũrenda gekwo rĩ, ũgwĩkĩrwo nĩ mũndũ mũnini. Na nowe ũyũ. Na Hatirĩ nowe ũngĩ. ũyũ, hatirĩ mũkũrũ gũkĩra ũguo. So andũ nĩguo, it took people time nĩguo metĩkĩre atĩ mũndũ mũnini akũkorwo ahetwo gĩtĩ kĩnene ũguo. But of course at the end of the day andũ nĩ monaga performance. Yeah. Tondũ nĩ ndatongoretie reri SGR, twamĩakire mathĩna marĩa mothe marĩ kuo SGR. Moka kwa wabici gwakwa tũgacaria kĩhonia narua. Ndaremwo ngahũrĩra minister wakwa, twaremwo tũgathiĩ State House tũgacaria anja narua. Koguo nĩkĩo wonire SGR yekwo na ihinda inini mũno ũrĩa wonire yekwo. Wakinya kũrĩa ta kũrĩa Lapset, nĩ ndamĩcokirie. Lapset yakomete tene, kuma hĩndĩ ya Kibaki ĩkĩrũgama. Nĩ ndacokirie na 10 billion iria twaheirwo nĩ Uhuru, twĩ kũrĩa Naivasha. Ngĩtindĩka mũno nginya agĩtũhe mbeca cia gũcokia Lapset. No nĩ njiguaga kĩeha mũno tondũ Lapset ndĩrĩ harĩa Harĩa mwamĩtigire. twabangaga atĩ ingĩkorwo. Woka nyamũ ta Namata, nĩ nĩ ndathondekire mũbango wa Namata, Nairobi Area Metropolitan Transport Authority, gũcokanĩria kaunti ciothe ithano iria irigicĩirie Nairobi, nĩguo gũkorwo na transport system. Wakorwo nĩ BRT cia mbathi, the five lanes. Nĩ ũrona ĩmwe tayari rĩu nĩ ĩrathondekwo Ngong Road. BRT twathondekete lane ithano cia BRT hamwe na reri. Nĩ ndĩronire reri ya Riruta nĩ ĩrambĩrĩria gũthondekwo. Nĩ ithuĩ twathondekire kũrĩa Kibera, kaba nyũmba iria twakire gũkũ mwena wa reri nĩguo andũ matigathiĩ kũrĩa reri gũthũkangia reri. So mũbango ũcio wa NTSA nĩ matatũ nĩ ciakanjĩtwo 14 seater. Nĩ nĩ twekire degazettement nĩguo matatũ cia 14 seater ciĩtĩkĩrio, tondũ tayari mũbango warĩ kuo wa kweheria matatũ icio cia 14 seater ũkĩririkana. So kũrĩa transport nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa twahingirie. Nginya Kenya Airways nĩ ithuĩ twekire restructuring ya Kenya Airways. Ũngĩririkana ihinda rĩu nĩ kũhinga yahingaga. Yatigĩtio hanini ĩtuĩke bankrupt. Tũkĩmĩ restructure nginya rũni rũu tũkĩmĩhe 20 billion ĩrĩa ya mbere kuma National Treasury. So he maũndũ maingĩ mũno marĩa twahingirie na gĩthomo kĩnene kĩrĩa twakorirwo nakĩo. Kuma hau ngĩthiĩ kũrĩa planning and statistics, yeah, in the National Treasury, nĩ ithuĩ twathondeka even the first county development plans, CDPs, cia gũteithia devolution ya mĩbango ya county. Ũgakorwo hena county development plan, governor nĩ acinda, tukanyitithania county development plan yake na manifesto ya governor, tukaheana medium plan, term plan ya county. Rĩu magũkorwo makĩhũthĩra cia mbere na gũtigĩrĩra nginya nĩ twambĩrĩria kũmonitor county performance, ũrĩa cireka. Census nĩ ithuĩ twekire, ya 2018. So yarĩ ya 2017 kana ihinda-inĩ rĩu, I think 2017 2018 nĩrĩo twekire census. So maũndũ maingĩ mũno ma kũmenya thirikari ũrĩa ĩkoragwo ĩrutaga wĩra atĩa, na gũtigĩrĩra atĩ tũngĩgakinya handũ atĩ nĩ tũgũbatara gĩthomo kĩu gĩa kũmenya thirikari ũrĩa ĩkoragwo, nĩ twĩ nakĩo. Thutha ũcio of course nĩ ũrakĩririkana ndarũgamire gavana kũrĩa Murang'a, na kura citiakĩiganire. No ciarĩ ho. Ciarĩ ho. Nĩ harĩ iria Ciarĩ ho. itaiganire. Ĩĩ, nĩ harĩ itaiganire. Ciarĩ ho na iria nyingĩ nĩ kũiywo ciairwo. Nĩ mĩkora ĩrĩa yataraga. Na ngĩũka tondũ twarĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza, ngĩheo gĩtĩ gĩa chairman wa kĩrĩa wa KEMSA. No ndiaheirwo gĩtĩ gĩa KEMSA atĩ nĩ tondũ ndarĩ principal wa KEMSA, wa Kenya Kwanza, tondũ twagĩikarĩte hakuhĩ mwaka ũmwe kuma tũrĩkie gĩthurano kamũira hetwo gĩtĩ gĩa chairman. Ũrĩa gwathire nĩ thirikari, tondũ twarĩ Farmers Party, yeah. Thirikari ikiuga nĩ ĩgũthiĩ kũhanda mbembe kũrĩa Zambia. Nĩ ndamatwarire igoti-inĩ, ngiuga matingĩthiĩ kũhanda mbembe Zambia. Twĩna mĩgũnda Twĩna gũkũ. mĩgũnda Kenya. Yeah. Ngiuga maũndũ macio mothe marenda gwĩkĩra arĩmi a Zambia nĩ mekĩre arĩmi a Kenya mone tũkĩmahandĩra mbembe. Wakorwo nĩ bataraitha, wakorwo nĩ mbegũ, wakorwo nĩ maĩ, indo icio ciothe mendaga Ciĩkuo. kũheana. Ndathiĩ igoti-inĩ tũgĩthiĩ na kĩama gĩa Farmers Party, kĩama gitũ, tũkĩrũgamia, na makĩgirio, magĩtũhũrĩra, ngĩtwo nĩ AG, Attorney General, ngĩrwo twĩkire. Twĩke ũrĩa twĩtĩkĩre gũ withdraw cira, ngiuga tũtingĩ withdraw cira. Na hau nĩho rĩu ndetirwo, ngĩrwo gũgĩtuĩka atĩ nĩndĩrathĩnia thirikari, na ngĩtwo na ngĩtuo chairman wa KEMSA. Thutha ũcio tũgĩkĩruta wĩra, ngĩcoka ngĩigua nĩ nda after Gachagua arutwo, gũkĩgĩa mũcemanio wa kũrĩa wa Mathai, kĩrĩa ma community cultural festival. Nĩguo nderirwo Mathai makiuga Tunai wao gĩtĩ gĩa CAS ahetwo gĩtirĩ na umithio. Koguo nĩ arenda gĩtĩ gĩa KEMSA. Na hau nĩho niĩ ndeheririo, tondũ rĩu Gĩkũyũ tayari nĩ gĩkĩeheretio. Rĩu ngĩeherio ngĩtwarwo KICC. No wĩra ũcio wa caretaker niĩ ndiaiguĩte ta wĩ wa bata. Ndũkwenda kũhata KICC? Niĩ rĩu kũhingĩra ma MP mawabici rĩ, nĩ wĩra wa wana. Yeah. So niĩ tondũ ndĩ busy na ndĩna maũndũ makwa rĩ, niĩ ngiuga ngĩona ndirenda wĩra ũcio, no wĩra wa thirikari ndũngĩ resign, yeah, tondũ no mũgagĩbatarania mũthenya ũcio ũngĩ. Rĩu rĩrĩa koguo rĩrĩa anga nĩ manjĩtĩire nani, rĩrĩa ndaugire ndigũthi Mount Kenya mũcemanio wa president rĩ, gũgĩtuĩka ona mũthenya ũtukũ, by the time president onaga nĩ ahũrĩire we mwene kũrĩa kwa government printer, akĩra CEO, "Ndĩrenda ũmũbute ũmũthĩ." It was on a Tuesday, I think. Karibu mũthenya wa Tuesday. Warĩ Tuesday, It was no on a Tuesday, yeah. ndandĩkĩte Sunday, akĩhũrĩrwo Sunday, akiuga nĩ Sunday, akiuga basi rũciũ Monday abute. Akiuga Monday yarĩ kĩrĩa yarĩ Public holiday. Public holiday yarĩ Idul Fitri. So nĩkĩo wonire Monday thina thaa 6 cia ũtukũ nĩyo yatũmirwo. So Tuesday kĩroko tũgĩtũngana nayo. Ndanyuaga cai handũ ngĩmĩona. Ngĩambĩrĩria kuona social media ciakwa ciakanire mwaki kũrora nĩ ĩbutirwo. Na ngĩrigwo kaĩ mataneterera Friday handũ ha gũbuta Tuesday. Kuu ndire ndakoiguire. Reke tũgĩcokerie tũmenye harĩa ũrĩ na ũrĩa ũreka ndagĩka ĩno. Probably waikia maitho mbere nĩ ha ũngĩenda ũkorwo ũkinyĩte thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Asante. Tũracoka rĩu mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ũrĩa twĩnake njorua ya kothi nĩ Irũngũ Nyakera, Honorable Irũngũ Nyakera, agĩtwĩra ũrĩa agĩkoretwo agĩthomete kuma arĩ o mũnini no akĩigua nginya harĩa agĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa mothe agĩkĩte. Maũndũ marĩa mangenia nĩ atĩrĩrĩ, harĩa hothe akinyithia ikinya rĩ, atigaga maũndũ magĩra. Ĩĩ, koguo ona gũka Kameme to nĩ akinyithia ikinya rĩ, agatiga maũndũ magĩra. Hallelujah. Amen. Alright, tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Niĩ njĩtagwo Uncle John wa Hianyo. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba, the team. Twĩna Stacy nĩ ũratũtwara live mũtambo-inĩ wa Facebook. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere? Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka, ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Kiambu taũni o kuo nginya Ndumberi, harũrũka Ikino, ingĩra Gĩthũngũri, rĩgĩnjũka mĩgũta kwa Maiko mĩtahato gũkũ maroiga tũrũmĩtie mĩhĩtwa tũtikoima gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 7:36. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Coco Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Mwarĩki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ bengi ya KCB. Ona thengia wa thogora wa maguta gũkorwo ũkĩongerereka, thirikari ndĩnakorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩrengagwo maguta-inĩ gĩa gũthaitĩra thogora wa maguta. Minista wa kĩgĩna John Mbadi augĩte thirikari ĩraregire gũtacũkia ikinya rĩu nĩguo kwamba gũikia ritho thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri ya maguta kuona kana thogora wa maguta nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka makĩria. You know, PDL is not just about price stabilization. It is for price stabilization and developing the petroleum industry. The government chooses when now to intervene. EPRA, my understanding, felt that for now we don't have to intervene because, you know, if you intervene too early, you can deplete that fund. Ũũ nĩ thutha wa Mbadi gũkorwo akĩregana na uge wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro atĩ thogora wa maguta thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri ndũkoretwo ũkĩambatĩra. The landing cost for petroleum products have gone up. You know, when you start misreporting things and giving statements that are not factual, then you leave Kenyans asking questions. Thĩinĩ wa thoko ya ũcenjania wa mbeca nĩ atĩ dora ĩkũgũragwo na ciringi 129 na thendi 24, paundi ĩkagũrwo na ciringi 173 na thendi 11, euro ĩkagũrwo na ciringi 150 na thendi 23, randi ya South Africa ĩkagũrwo na ciringi 7 na thendi 24, ciringi ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 27 na thendi 72 cia bũrũri wa Uganda, na oho ciringi ĩyo ya Kenya ĩkagũrwo na ciringi 20 na thendi 15 cia bũrũri wa Tanzania. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku. Njĩtagwo Gĩkama wa Mwaũra. Kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Wareherwo nĩ bengi ya KCB. Rĩu nĩ mokĩte na KCB 105% mortgage financing kũrĩa marakũhe ngombo cia nginyagia 10.5 million ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, ũgacoka ũkongererwo 5% extra ya kũrũgamĩrĩra mamwe ma maũndũ ta legal fees, insurance, stamp duty kana valuation. Ngombo ĩno ĩna fixed interest ya 9% na kũrĩha ũraheo ihinda rĩa mĩaka 25. Kũmenya maingĩ na kũ apply wĩkinye rũhonge o ruothe rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087 000. KCB, for people for better. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kabiti. Kameme. 92.3 FM. Kameme kayo kamũingĩ. No kameme, kameme, kayo kamũingĩ. Andå angä moka na mationeka gå studio. Na matirĩ moka gũtũgeithia, na nĩ matũiguaga o mũthenya. Ĩ, no maigua mũhece gũkũ ihenya ihenya. Mũndũ aratigania mohoro TV-inĩ. Kamba gũka na gũkũ. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamĩingĩ twĩna Mũhesh Irogo Nyakera nĩwe twĩnake gũkũ mitambo-inĩ ya Kameme nĩwe njorua itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho cia mwanya niĩ hamwe rĩtwa ngetwo John wa Hienyo. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Tea Master. Na tuko na Stacy twĩ harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Live na ngeithi nĩ nyingĩ mũno mũno mheshimiwa. Ndĩrongoithe nĩ mũthuri warĩ my boss, nĩ ũmũĩ wega mũno, mwathomaga nake kũrĩa Starehe. Anjĩra niĩ namba yakwa yarĩ 4935, etagwo Mr Francis Gwata the Weatherman. Ah, Wamwona? okay, okay. Mbere yakwa, arĩ mbere yakwa. No, but yeah, Yes. asante, ndamũkĩra. He was my boss. Oh, okay, okay. Twathomaga matu. Mũndũ serious. Nĩ Very nĩ ugaga serious. ũrĩa gũkura. Rĩu rĩu nĩgetha amenye ũrĩa gũkura rĩ, ithuĩ twamũtũmagĩra matu ũrĩa mahana gwitũ. Yes, rĩu ngũithie nĩ Ben Githae. Anjĩra ngũgeithie mũno, nĩ akenio mũno nĩ ndeto yaku na rũgano rwaku. Jeremy Damariz arĩ kũrĩ mwena wa USA, anjĩra ngũgeithie mũno. Mũthuri wĩtagwo mũthuri ti wa Cira wa Kĩboi, anjĩra ngũgeithie. Na kuma kũrĩa Netherlands amũkĩra ngeithi cia Nancy Munyeki, ngatho cia mwanya. Sa Anderson nĩ ngatho cia mwanya mũno. Na Njũgũa wa Cira anjĩra ngũgeithie mũno. Asante. Aikarĩtie ũguo ndenda gũthumbũrwo handũ. Ndenda gũthumbũrwo na hanini agũthikĩrĩirie. Mũirũ wakwa mothe-inĩ ngatho cia mwanya na Joel Mushebe nĩ ngatho cia mwanya. Na hena kĩũria ndakondorio atĩrĩrĩ, tondũ ndagĩka ĩno ndũrĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ, na ndũrĩ thĩinĩ wa mabengi rĩ, nĩ kũ investĩte kana nĩ atĩ ũreka ndagĩka ĩno? Niĩ ndĩ mũbiacara. O ũguo kwĩraga ũhoro wa biacara, njĩkaga maũndũ maingĩ ma gĩbiacara. So nĩmo ngoretwo ngĩka. No ihinda o rĩrĩ bado nĩ tũkoretwo tũkĩrora maũndũ megiĩ gĩsiasa. Ndakwĩra kũrĩa Starehe ndarĩ school captain, ndathi kũrĩa US, Stanford ndarĩ student president wa mbere mũndũ mũirũ. So ũhoro wa gĩũteti na siasa, nĩ ndĩwendete tondũ nĩ opportunity ya gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Actually, Griffin kũrĩa Starehe nĩ atwĩraga that the highest form of service nĩ service to humanity. Atĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩnene mũno gĩa gũtungata nĩ gũtungatĩra andũ, andũ angĩ. Na nĩkĩo ngoretwo ngĩarĩrĩria maũndũ mũno mũno marĩa megiĩ siasa cia Nairobi. Nĩ niĩ patron wa DCP gũkũ Nairobi, kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ ngũkorwo ngĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana ihinda rĩu rĩoka. Gũkũ Nairobi? Gũkũ ũguo Nairobi. Koguo ona icio rĩu nĩ njũĩ ihinda rĩu rĩakinya, nĩ ngũka twarie makĩria. No mũno mũno, ngĩrora Nairobi nĩ tondũ andũ aitũ nĩo makoragwo gũkũ Nairobi, arĩa aingĩ. Almost 40% ya arĩa makoretwo makoragwo Nairobi makoragwo maumĩte gĩturwa gitũ kĩa Mount Kenya. No ĩndĩ andũ acio matikoragwo na ũtongoria wa Nairobi. Nao me gũkũ Nairobi, nĩ njugaga gũtirĩ mũndũ wokire Nairobi gũtara ngari. Na nĩ cigana ciĩ harĩa irakĩra harĩa Parklands na kũrĩa kũngĩ. Mokire nĩ ũndũ wa gũcaria. Ya, so no nginya tũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩmateithia kũramata indo ciao. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ ahũri a biacara, kuma arĩa me thoko-inĩ nginya arĩa me mĩako-inĩ, arĩa maracaria permits, arĩa mena nduka, arĩa mena matatũ, acio othe makoragwo marĩ andũ aitũ. Na nĩtũronire nginya ihinda rĩrĩ rĩrakinyire rĩrarĩ haha rĩa kĩrĩa maandamano. Atĩ gavana no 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 na nini ndauga ti inyuĩ, atĩ gavana no athiĩ agacarie goons, na acirehe Nairobi nĩguo icinĩre andũ biacara, ikĩhũraga andũ arĩa angĩ. Macio ũcio ti wĩra wa gavana. Wa gavana, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara thaa ici, nĩ njũĩ ruo rwa biacara, koguo ndingĩtĩkĩra kũrora atĩ biacara ĩkĩhĩa, ĩkorwo ya mũgĩkũyũ kana ĩtarĩ ya mũgĩkũyũ. Bata nĩ biacara. O mũndũ wothe nĩ aigĩrĩire mbeca ciake, nĩ athire bengi, nĩ athire gwa chama, nĩ athire kwĩ mũrata wake, nĩ endirie kamũgũnda gake, nĩguo ahote gũkorwo nĩ arakũria biacara ĩyo. Tũcoke tũrore maũndũ ma nginya infrastructure nĩguo Nairobi ĩkinye gĩkĩro kĩa global cities ya nyamũ ta takataka. Ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkora takataka cihũire Nairobi. Wakorwo nĩ ta footpath, 65% ya andũ a Nairobi mathiaga wĩra magũrũ. So kũmathondekera footpaths nĩguo mahote gũkorwo magĩthiĩ. Wakorwo nĩ public spaces, ciana citũ ona nĩ iragĩa rickets ya nĩ kwaga nginya gwa gũthakĩra, atĩ ũgakora nginya nyoka ciria ciĩ kũrĩa Nairobi National Park ciĩna space nene kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ Nairobi. Nginya mwana arathakĩra nyũmba thĩinĩ. Ũhoro wa maĩ, ya ũhoro wa street lights Nairobi, gwatuka nĩ nduma theri. Gwatuka nĩ gwatuka. Gwatuka nĩ gwatuka, gũtirĩ biacara ũngĩhũra ũtukũ, na o ũrĩa kũragĩa nduma noguo insecurity ĩngĩcoka. Then tũcoke tũke ĩrĩa twĩtaga dignity ya andũ arĩa maikaraga slums-inĩ. Niĩ njiarĩirwo na ngarererwo Kĩnyago, which is a slum. Nĩ njerete ona nĩ ngũcoka nĩ ngũcera o rĩngĩ. Dignity ya andũ acio maikarĩte kũu rĩ, no nginya onao tũmakue nĩ aitũ. Ya, na gũtirĩ mũndũ atĩ ũikaraga kũu atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na option ĩngĩ ya ihinda-inĩ rĩrĩ. Koguo no nginya tũtigĩrĩre nyũmba icio ciao mena cioro, mena drainage, mena maĩ, mena thitima, na nĩ marahota kũhũra biacara ciao, na the same way ciana ciao ciĩna nginya space ya gũkorwo magĩthakĩra ho. Kwĩna macukuru, kwĩna thibitarĩ. So dignity ĩyo no nginya tũmacokerie. Tũcoke tũrore mbeũ njĩthĩ matirĩ mawĩra. Ningĩ sports cia mbeũ njĩthĩ, tondũ no mĩĩrĩ yao ĩkĩrĩ o no ĩragĩbatara gũkorwo na kaũndũ mareka. Na mũico, women na atumia na enterprise ciao, gũkorwo nĩ tũramanyitĩra. Koguo macio nĩ maũndũ mamwe marĩa njugaga. No ũririkane atĩ ũtongoria nĩ mũtongoria. Ya. Nĩguo Nairobi ĩtuĩke Nairobi, no nginya ĩkorwo na mũtongoria ũrĩa ũrahota kũbanga wĩra, atĩ nĩ arahota gũkorwo akĩona nũ tũkũhe wĩra ũyũ, ya nũ ngũhe wĩra wa gĩthomo, nũ ngũhe wĩra wa kĩrĩa, na nĩguo amahe wĩra rĩ, tondũ nĩwe wamahe, nĩ marahota, nĩ arahota nginya kũmarũmĩrĩra kuona impact kana wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra ũrĩa amahereire. Na mũtongoria ũcio no nginya ũ lead by example, ya angĩkorwo we nĩwe ũraiya mũno rĩ, andũ arĩa me rungu rwaku noguo makũiya. Angĩkorwo ũraingĩra wabici thaa 5 ũkauma thaa 7 rĩ, noguo andũ aku marĩkaga, marĩonaga waingĩra thaa 5 niĩ ngũingĩra 4, wauma thaa 7 nguma 8, na gũtirĩ wĩra ũkarutĩka. Na ningĩ no nginya ũkorwo mũtongoria wa gũthikĩrĩria, ya koigi ũteragwo nĩ matukũ macio nĩ mathirire, no nginya ũkorwo nĩ ũrathikĩrĩria. Nĩkĩo DCP tũrauga ũhoro wa kũsikiza wa Kenya. No nginya ũthikĩrĩrie nĩguo ona manifesto ĩrĩa ũrathondeka, niĩ ndakũhe nĩ yakwa, niĩ ndikũhete ya Wanjikũ Mbandũ. Koguo nĩguo thondeke manifesto ĩrĩa rĩu tũkuga ĩno rĩu nĩyo tũkũrĩkia nayo rĩ, no nginya thiĩ thikĩrĩrie andũ. Tondũ ndahota gũkorwo ngĩciria andũ matirenda gũikara handũ fulani, no nĩ marenda, ya ndahota gwĩciria andũ matirenda biacara gũkorwo cikĩhũrwo kũrĩa kwao, no nĩ marenda. So no nginya tũthikĩrĩrie andũ arĩa tũratungata. Okay. Haya, ngĩkũria kĩũria kĩmwe tu, nĩkĩ gĩgũtindĩka, what drives you? Nĩkĩ ũngiuga nĩkĩ gĩgũtindĩka o mũthenya o mũthenya kũruta wĩra waku, gwĩka maũndũ matiganĩte, nĩkĩ gĩgũtindĩkaga? Nĩ purpose, nĩ purpose, na nĩ mo mahoya marĩa ndwaraga kwĩ Ngai o mũthenya. Ngai anyonie purpose yakwa, ndokire gũkũ gwĩka atĩa. Na angĩkorwo na gũtirĩ hĩndĩ purpose ya mũndũ ĩngĩkorwo ya gũthondeka mbia. Purpose nĩ kĩũndũ kĩrĩa ũngĩhota gwĩka andũ matũre makũririkanaga. He mũthuri ũcio wĩtagwo Dr. Geoffrey Griffin, ũcio warĩ kwa kũrĩa Starehe. Dr. Griffin rĩ, no one mbica yake rĩ ĩrĩ o wallet-inĩ yakwa. Nice. Ĩno nĩyo mbica. Wabĩtĩirie wallet-inĩ. Ĩĩ, aheire ĩno mbica 2001 rĩrĩa ndarĩkagia form 4. Na mbica ĩno ĩ haha nĩ ũndũ wa impact ĩrĩa ekĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Gũtirĩ atĩ nĩ ngerete, nĩ njũyaine na andũ me mbia mũno, no gũtirĩ mũndũ mbica yake ĩ haha wallet-inĩ yakwa. Ya so impact wĩ purpose ĩyo kuona na impact ĩrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩrehe mĩtũrĩre-inĩ ya andũ angĩ rĩ, nĩyo ingĩenda gũkorwo ĩyo, that is my driving force. Ngamenya kũngĩkorwo na andũ 100 marakua mbica yakwa wallet-inĩ yao, ti ũndũ wa mbeca iria ndĩmahete, no nĩ ũndũ wa impact ĩrĩa ngoretwo nayo mĩtũrĩre-inĩ yao, niĩ nguga hau niĩ ndahingia kĩrĩa ndendaga. Twĩ ndagĩka ĩmwe igĩrĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria wega na ciugo ciaku cia mũico na ũrĩa ũkwenda kwaria na hina nginya mbeũ njĩthĩ mũndũ ona kũigua, tondũ we ndũkĩrĩ na mĩaka mĩingĩ. Ndũrĩ tũtigĩte mũno. Ti mũno, ti mũno. Oh, yes, mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamĩingĩ. Chef, twamba tũtware kũrĩa gwa Shell tafadhali. Yes, no kũririkania atĩ Shell marĩ mana mbere na promotion ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya Okoa Chapa na Shell Rimla. Wona wagũra ũiro wa Shell Rimla, ũyũ nĩ ũiro wa ngari ya diesel, na rĩu ũkorwo wĩ heavy duty, wa ngari cikĩrutaga wĩra mũritũ, ici itindaga ikĩruruma mũthenya mũgima nĩ ũndũ wa gũthiĩ mathabarĩ kana gũtinda ikĩhũra maraũndi kana matinga kũrĩa makĩrĩma. Tũmĩra ũiro wa Shell Rimla, na rita rĩrĩ wona wagũra Shell Rimla, ũgũre R4X kana R3T ya Shell Rimla rita 5, ũkongererwo rita ĩngĩ 1 free. Wagũra 5 liters ya Shell Rimla unapata moja 1 liter for free. Rĩu rĩ, Boricia, ũngĩthiĩ kĩganda gĩa soda rĩ, umagaragio na kĩ? Soda. Ũngĩthiĩ bakery ũkaumagario na mũgate. Ũngĩthiĩ mũgũnda-inĩ wa macungwa ũkaumagario na macungwa. Ũngĩthiĩ kwa mũndũ ũhandaga makondo gakonia kabuete. Kwa mũrĩmi wa ngũkũ nĩ mũcũnũ na matumbĩ. Friday ĩno rĩ, twĩ I&M Bank Keno. Keno ĩno ya Murang'a? Yes. Manager rĩ, nĩ ũgagĩtũkĩria na kĩrĩa mũndiraga nakĩo. Mũndũ gakonia ka ngũnja. Mũikari wa Keno Murang'a, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkocemanie na team kwĩgangara ĩmwe kwa ĩmwe kuma Keno. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Keno Murang'a. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ũgiĩtwo nĩ mũrimũ wa coffee berry disease. Rĩu ndũkamake tondũ Kenagro, athondeki a agrochemicals, nĩ makũreheire ndawa ĩretwo Bugatti. Bugatti ĩhonagia na ĩkagitĩra kahũa gaku. Kũmenya maingĩ nĩ o mũthenya tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Alright, mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ no ngende rũgambi rwega thĩinĩ wa thimũ yaku kwandĩka SMS wandĩke W ya Wahianyũ tũma kũrĩ 23175 W tũma kũrĩ 23175. Wona weka ũguo he makinya ũgũikĩria kuma kũrĩa gwa Safaricom, no ririkane gũtũma message ĩyo nĩ free of charge. Wona warũmĩrĩra makinya macio waikĩrio rũgambi rwega thĩinĩ wa thimũ yaku. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, reke tũrĩkĩrĩrie na our guest, njũria itũ ya kothi, Honorable Irongo Nyakera, na ndũmĩrĩri na nyingĩ mũno mũtambo-inĩ wa Facebook. He kijana wĩtagwo Kariuki Gerard, ndinanyita he handũ kũnjĩrĩte ena degree ĩrĩkũ. Ĩyo message nĩ nyingĩ mũno. Nowe ndaroria wĩra, arauga ena degree in economics. Kĩrĩa arenda o connection peke yake. Ĩĩ. Ah, okay. Yes. Ah. Ndĩmwĩre okay inbox kana? Nĩ okay inbox. Nĩ okay inbox. Ĩĩ. Ĩgũkũtũmĩra ga screenshot gaka gake, etagwo Kariuki Gerard. Ĩĩ, na nĩ nyingĩ mũno ihana ũguo. Koguo ngwĩciria nĩ mũkwaranĩria harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook. Ona Kamau Buraki nĩoneka. Nĩoneka. Buraki ũrĩa ũkuaga nĩoneka. Ĩĩ. Etwo Kamau wa Rwai. Kamau wa Rwai. Gatuwe Buraki ũyũ. Ũcio, anga nĩ ũcio. Ĩĩ, nĩ ngũcarania nake. Your plug nĩoneka. Ta nĩ atũme nĩguo thimũ icio ciakwa ithatũ ndaneire thigari rĩ. Nĩ waregire gwĩkĩra sim card. Ĩĩ, angĩnengera. Yes. Mũhĩa reke tũrĩkĩrĩrie. Ĩĩ, actually, ĩĩ. Ciaku cia mũico. Ĩĩ, actually ona harĩa mũico nĩho itakũkũgweteire, ona ndarĩkia, ũndũ ũcio ũngĩ ngoretwo ngĩka nĩ cukuru. Ndacokire cukuru bado. Oh, nĩ ũrathoma? Ĩĩ, nĩ kũrĩkia rĩu. Agĩtaiganaga. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Njĩkaga masters yakwa kũrĩa Oxford University kũrĩa UK. So mĩaka 2 rĩu ndĩrarĩkia September. So party yakwa nĩ ngamwĩta. Ah, no nginya, no nginya, no nginya, no nginya. Tũke tũrĩe rwĩmbo biũ. Tũrĩe rwĩmbo. Na tũrĩe biũ. Ĩĩ, tondũ kuma hau nĩ gĩkũrĩka. Ndigũthoma kĩngĩ. Ndũgũcoka Ĩĩ, kuo? ndigũthoma Wĩ na ma? Ĩĩ, ngorwo ndĩkĩtie. So ngĩrĩkia nĩ kũririkania andũ aitũ, Nairobi ĩno nĩ itũ. Na ihinda rĩa rĩu nĩ tuonire IEBC nĩ ĩrathondekirwo. Koguo reke tũtigĩrĩre atĩ arĩa maikaraga Nairobi matige gũthuranĩra kũrĩa icagi-inĩ. Ya. Ona wathuranĩra Mathioya, ũthurane kana ndũgathurane, MP wa Mathioya agakorwo e Mũgĩkũyũ, MCA wa Kĩrua agakorwo arĩ o Mũgĩkũyũ. Ya. So gavana wa Murang'a agakorwo arĩ Mũgĩkũyũ, the same with Kirinyaga, Kiambu. So angĩkorwo ũrutaga wĩra CBD, thuranĩra CBD. Ya. Nĩguo ũtongoria ũrĩa ũgũkorwo naguo wa CBD, ũkorwo nĩ ũtongoria ũrĩa, tondũ kũu nĩkuo ũrĩkoragwo o mũthenya o mũthenya mwaka mũgima. Nĩkuo ũreyethera. Nĩkuo ũreyethera. Wakorwo nĩ MP waku, nĩ ũkũhota gũthura MP ũrĩa ũgũgũteithia. Wakorwo nĩ gavana, tondũ tũkoretwo ta maita matatũ rĩrĩ nĩrĩo, gĩgũkorwo gĩthurano gitũ gĩa kana, tũtirĩ twakorwo na gavana wa kuma gĩturwa gitũ kĩa Mount Kenya. Koguo na ithuĩ no nginya tũcarie atĩ nĩguo gũkorwo hena mũndũ ũĩ bata wa gwetha na ũngĩtũteithia kũramata indo citũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. So yahingũra andũ arĩa mathuranagĩra kũrĩa icagi-inĩ no maikaraga Nairobi, metĩkĩre gũka gũthuranĩra Nairobi. Na ona a kũrĩa Kiambu arĩa makuhĩrĩirie Nairobi rĩ, ta kũrĩa 44, no kũringa, gũthiĩ magũrũ ũgathuranĩra Nairobi. Wa kerĩ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩ, nĩ gũkoretwo andũ nĩ makoretwo makĩnegena mũno, ũhoro wa mũtũrĩre kũritũha. Nĩ tũĩ nĩ twatuire matua, 2022, na matua macio no nginya matũkinyanĩrie nginya 2027. Gũtirĩ na option ĩngĩ. Yeah. So, no kũhoya Ngai atũhe mĩtwe mĩega, tũgĩkinya 2027. Oh, yes. Tũtue matua na hakiri, tũtigatue na ngoro. Na kosa mehia ti mehia, mehia nĩ gũcokera mehia. Yeah, so angĩkorwo kwĩ kũrĩa twahĩtirie rĩ, reke tũkagarũrĩra, ihinda rĩu, na tũgĩe na atongoria, tũthure atongoria arĩa mangĩtũteithia, to arĩa mangĩhota kwanĩrĩra na makĩria kana kũrumana, wega kũrĩ arĩa angĩ, ona gũtuĩka nĩ ndĩrabundithio nĩ andũ kũrumana. Na koguo rĩu ta acio andũ moĩ kũrumana wega rĩ, no moke inbox manyonie ũrĩa tũngĩrumana wega. Ya, tondũ Ngai ĩyo nĩyo ĩrĩaga. Ya. Na koguo ona ũhoro ũcio wa biacara kũhe andũ kĩrĩgĩrĩro, just the hope, makĩmenya angĩkorwo maũndũ matirathiĩ wega ihinda rĩrĩ rĩ, meyũmĩrĩrie, maũndũ nĩ makwagĩra harĩa mbere. Na koguo ngĩrĩkia kũmũcokeria ngatho mũno. Karibu sana. Nĩ host mũthenya wa ũmũthĩ, gũcokeria ngatho athikĩrĩria aitũ na eroreri a kuma kũrĩa ng'enda-inĩ, na acio me kũrĩa ng'enda-inĩ no matũrũmĩrĩre kũrĩa social media, Facebook twĩkuo Irũngũ Nyakĩra, twĩkuo kũrĩa Twitter, TikTok, kũu guothe, nĩguo ndũmĩrĩri ĩno itũ na maũndũ marĩa mothe tũreka tũrĩ makinyagĩria o mũthenya. Thengiũ mũno na ngatho. Thank you so much and God bless you. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ĩtĩkĩrĩte gũka gwa kameme kau kamwe njorua itũ mũthenya ũmũthĩ uma Honorable Irogo Nyakera, na nĩ ngatho cia mwanya mũno. Nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ kamwe na ndagĩka 2, chef. Yes. Ndikana rwĩmbo tũgũthaka kana nĩ kumĩra tũkumĩra ithuĩ. In these 2 minutes, 2 minutes no ũgĩkorwo ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte. Reke nyambe ngwĩre ciĩgiĩ rĩrĩ Starsoft. Yes. Ĩĩ, njĩra ciĩgiĩ Starsoft. Gĩti ndeto njega ĩyo. Ĩno nĩ ndeto njega biũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, ũnyite hau ũguo, na tondũ gĩkĩ nĩ gĩtũmaga mũndũ aigue aiganĩire wega, ngoro yake ĩhorerete wega.